Gũikara kũu Uganda. Ndangĩhota. Oke gũkũ Kenya gũcika asylum. There is no survival kũu. Na ithuĩ tũmwĩre sa sa sa. Tũngĩraga ngatha itũ. Acae ũ. Eh? Acae ũ. Ĩkũmuonanĩrĩria harĩa rĩ ene. No ũngenererio ũ. Ĩ Martha Karũa. Martha Karũa rĩu arĩ o ũguo arĩ kana oete gĩtĩ kĩna njĩra. Ũ. Martha Karũa. Muhozi rĩu ndarĩ. Ĩĩ. No Martha Karũa arĩ na powers o icio arĩ nacio cia wakiri. Ehe. Ĩ rĩu ambe oke ambe oke athitangĩrwo na gũkũ. It was not me. I was not there. It was never my intention. Muhozi rĩ, he may not be a very good general kwanja angĩikara No, kũu. he is absolutely not. He isn't na nĩ akaremwo nĩ gũikara kũu. It is true. Kũngĩkahĩngĩca na kĩrĩa kwendagwo nĩ rĩrĩ, ũgakoragwo ũgĩka mathabu ma rũciũ atĩ ona kũngĩhĩtana rĩ, you can still survive in your country. Atĩ rũciũ rĩ, ithe ndagakorwo ho amũrire. Ndagakorwo ho. Na nĩ mũthomu. Muhozi. Of course nĩ mũthomu. Nĩ athomeire nja wa Uganda. Eh? Atĩ? Muhozi rĩ, part ya gĩthomo gĩake athomeire Nyĩrĩ. Kĩ Nyĩrĩ? Ĩkaa nĩ ũĩ ũguo? Ĩkarĩ kahũni ngũmenya. Ndũĩ marĩ anini, baba wao nĩ akĩũrĩte kũrĩa Uganda. Rĩrĩa makĩrũaga na thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Ũrĩa Obote. Ti Obote. Idi Amin Dada. Idi Amin Idi Dada. Amin. Na Obote part of it. No part nene yakĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Idi Amin. Tondũ menye mũndũ ũgwĩtwo Museveni rĩ, ndĩarĩ waziri thirikari-inĩ icio cierĩ. Ya Obote na ya ũrĩa. Na ya mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Muhozi rĩ, nĩ athomeire Nyĩrĩ. Ũndũ ũkũmuona. Rware no arangĩte. Ĩĩ, nĩ Okorwo athomeire Nyĩrĩ. twacemanagia nake mathako-inĩ. Ĩĩ, na nĩ macokire magĩthamĩra ndiĩ kana kwarĩ Sweden. Nĩ mahurũkangire Sweden mena nyina na mwarĩ wa nyina. E arĩ a nyina atatũ kana erĩ ũguo. Ega mũno. In fact gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Museveni rĩ, rita rĩrĩ ndendaga kũrũgama gĩtĩ. He mũriũ, he mwarĩ ũhikĩtio nĩ mũriũ mwega mũno. His son in law. Akoragwo e mwega mũno. Nĩ banka kũrĩa Kampala. Ũcio nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Museveni endaga mũno. Amũiyũkie. No rĩu nake Janet rĩ, Janet nĩ mũtumia wa ũ? Wa Museveni. Wa Museveni. Nĩ etigĩraga mũno, son in law akĩrithatha Museveni. We endaga ũ? We nĩwe wendaga Muhoozi. General Muhoozi. Mzee ndendaga Mũrũwe. Muhoozi. Tondũ nĩwe Muhoozi rĩ, nĩ kĩmwana kĩrĩa mũcigie mũtwe mũru mũno. Na nĩ kĩa mũmwe ndĩrĩ kĩngĩ ũkũmenya ũguo. He's the only son in the house. Ndarĩ mwanake ũngĩ. Rĩu Museveni nĩ atindaga mũno akĩenda ũrĩa son in law angĩtuĩka president. Handũ hau? Handũ ha mũrũwe. Handũ ha mũriũ. No nake nyina endaga ũ? Nake nyina endaga son in law. Nyina endaga Muhoozi. Nyina endaga Muhoozi. Rĩu mbara ĩkagĩa handũ harĩkũ? The last elections iria ciarĩ kuo January rĩ, Museveni nĩ endaga kweherera gũgĩtĩ mbara cia kĩmũciĩ. Tondũ mũthee arakiuga arenda son in law, nake mathe arenda ũ. Na nĩ wamenya mbara ya naihenya gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia na nĩ ya mwana, mzee no nginya arĩka atĩa? No mũhaka angĩtĩkĩra. No nginya arĩtorio. Nĩekũhotwo. No nginya arĩtorio. Rĩu gũthiaga ũguo, no ũguo mwagweta nĩ ma. Mũthenya ũrĩa Museveni akehera gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ, ũthamaki, riri, ũtongoria, mwĩtĩo, mwĩcabuno wa ĩĩ, wa mũndũ ũgwĩtwo Muhoozi. No mũthia Namba igakinya. 2 ndangĩũrĩra Kenya. Ĩ gũkũ ndangĩũka. Tondũ he hĩndĩ rĩgĩte gũtũcogotha. Ndikana Augĩte nĩ mũkũririkana. gũkapcha Nairobi. Ĩĩ. Ndaugĩte atĩrĩrĩ. Niĩ ndendete oke. Arabatara, augaga arabatara jeshi ta kĩndũ thate ciake. One nĩ thate. Ahadifu. Jeshi cia thĩ nyũmũ. Ĩĩ, cia thĩ nyũmũ tu peke yake. Theri. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ matirĩ jeshi cia maĩ-inĩ. Matirĩ, tondũ Makĩrĩ nacio cia gũtwara kũ? Tondũ matirĩ kĩ? Matirĩ iria. Matirĩ iria. Maugaga maugaga iria rĩao nĩ Lake Victoria. Iria rĩao nĩ Lake Victoria. Wa gũkũ Kenya rĩ angĩgĩtuĩkania Victoria tubĩrĩte na ndahurũke handũ gatagatĩ. Victoria tũtũmaga Coast Guard. Nĩo makoragwo. Nona arĩa maumĩragia andũ kĩrĩa pirates maumĩre matigatukĩrĩrwo. Acio kĩrĩa tũtũmaga atatũ magakira. Rĩu Muhoozi rĩ akoragwo ahana ũguo no orĩire thĩ cia nanja. Namba 2 ndangĩthiĩ America. Kũu ndangĩka atĩa. Tondũ akĩigua nĩ kwaratunyana mũhiki. Ona senate ya kana senate ya kũu rĩ nĩ ĩroigirie amũrĩkwo. Tondũ nĩ okire mũno. Senate ya America. Nĩ ugĩte Muhoozi ekwo atĩa? Amũrĩkwo. Amũrĩkwo ndarathiĩ na njĩra njega. Na nĩ arenda rendi ya rĩrĩ. Nĩ arenda rendi ya kũu America. He mũhiki wa America arenda na nĩ mũtumia wene. Nĩ mũtumia ndamaka. Just deliver that in a day. Rĩu Muhoozi akĩhana ũguo. Thank you ng'ang'a. Nĩwe tũrorete igũrũ. Nĩ andũ aingĩ rĩ meciragia Uganda atĩ president no Obote. Milton Obote. No ũrĩa na Museveni na Idi Amin. Nĩ nĩ aingĩ marĩ rũhari. Gũkĩrĩ mathanaga nginya wiki igĩrĩ makahotwo. Wa mbere rĩ etagwo Mutesa. Rĩu wa Mutesa tu ũrĩa twathomaga. Arĩa marĩ rũhari rũgima rwa Makabaka. Makabaka. Etagwo King Kabaka. Kabaka Mutesa. Kabaka Mutesa. Rĩu ũrĩa wokire kĩamba kĩo yothe rĩ nĩ ũcio Edward. Edward Mutesa. Edward Mutesa tu. Agĩũka nake agĩikara Apollo rĩu agĩũka Milton Obote. Obote agĩũka nake. Okay, o ũrĩa rĩ ũrĩa aikarire Mutesa rĩu ona tweheria kingdoms. Tweheria mothamaki. Tweheria mothamaki tũkĩrehe rĩu bũrũri. Marĩ ma matũra mothamaki. Itũra rĩrĩa rĩna population nene rĩ rĩgetithanio na ũthamaki. Na ũthamaki ũcio. Rĩu Mutesa rĩ aingĩrire October 9 1963 nginya 1966. Aigu ũcio nĩ aringa mĩaka yake ĩtatũ. Haya tũgĩũka Obote akĩringa kuma 1966 nginya 71. Ĩyo nĩ ĩna. Ĩyo nĩ mĩaka ĩtano. Amini akĩingĩra akĩyoera agĩathana kuma 1971 nginya 79. Ĩyo mĩaka ĩnana. Ĩyo nĩ ĩnana. Ũcio nĩ aikarire mũno na akĩhinyĩrĩria andũ. Nake rĩ akĩherio nĩ ũngĩ wetagwo Kironde. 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 Yarĩ na mũndũ wetagwo Yusuf Kironde Lule. Nake ũcio agĩikara kuma 1979 mweri wa kana. Waigua waingĩra details-inĩ cia mĩeri ũmenye ndakũnina mwaka. Mweri wa kana 1979 agĩikara nginya mweri wa gatandatũ mwaka o ũcio. Arĩ nginya rũgano-inĩ rwake no hage gũkapio angĩhurũka. Handũ atĩ atongoretie president. Wĩra. Ũkore hau hatirĩ ho. Hagĩũka ũngĩ nake wetagwo Godfrey Rukongwa Binaisa. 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 Binaisa nake rĩ akĩambia Juni no igua ũyũ eherio Juni 20. Ũyũ ambĩrĩria mũthenya o ũcio wa Juni 20 1979 arĩkia May 12 1980 ndanathiĩ ndanahũra mwaka. Ahũrwo mĩeri mĩnyinyi. Mĩeri mĩnyinyi. Guoka kuoywo nĩ mũndũ wĩtagwo Okello Lutwa. Tito Okello Lutwa. Lutwa nake athana kuma July 29 nginya January 26. Ũcio nake aringa mĩeri ĩna ĩtandatũ. Ũcio nake aikara thĩ. Rĩu kuoywo nĩ Yoweri Kaguta Museveni kuma January 29 nĩ haikarire thikũ ithatũ hatarĩ mũndũ ũĩ nũ mũthamaki kũu. Waikarire ũguo kuma January 29 1986 rĩu nĩwe ũrarĩhĩria yangĩ maikarire hanini hanini haha kaiya mwaka kaiya mwaka. Thikũ ici ti ta rĩrĩa rĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũkwo wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane wendo ũcio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩre ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Samburu na wĩra Jackie wa Icos Iciugo icio ũranjĩta sweet baby nĩnjũĩ nĩ waretie ratũma thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩwe ũrahũra na ndĩrĩ thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩwe ũrahũra na ndĩrĩ wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩre ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Korolia Mheshimiwa Njoroge geithia jeshi ya Ruiru kĩnyumire rĩ mũru kamandũra ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩre ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Ikĩmanietha ciringi na inya kwa ngeci wĩnyue maĩ ũthakare tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩre ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Wasumbu Sumbukia wendo wa thikũ ici. Bwana etagwo Franco Wasumbu rwĩtagwo Ndĩangũrie. Oh yes. Na ũrĩa rĩ Oh. Mũnene wa mbirarũ rĩ nĩ bwana Kaharĩri. Nĩ Kaharĩri. Kaharĩri. Ti Karangi. Kũrĩ andũ, you see there are people who made a mark. Hau makũhetwo mũndũ ũcio agatiga nĩ ekĩra rĩrĩ karangi mũtangĩhota kũbuta rĩu ũyũ ndona karangi atigire ekĩra karangi gatangĩbutĩka nĩ mũndũ nginya jeshi nĩ nĩateithirie mbirarũ mũno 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 mũno. Ũyũ wĩkuo etagwo Charles Mũrĩu. Okire rĩ Kaharĩri 2024 mũikaikaru na tũtiũaine. Ai atĩtagwo atĩa? Moimaga Rware. Ĩgithĩ tiguo? Ona ng'ang'a itakĩiguĩte akĩmũthoma ndwĩ harĩ ũndũ ng'ang'a athomaga mũndũ na marĩtwa make mothe athomi aya angĩ a mohoro makiuga atĩ atĩ Fred atĩ ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi Fred Matiang'i ng'ang'a harĩ ũndũ agacagĩria Alfredo Kengo Matiang'i. Nguona ta ndĩrahĩtia rĩrĩ nguona ta ndĩrahĩtia Mũrĩu kana tarĩ mũirũ no nĩguo Charles Mũrĩu Kaharĩri rĩtwa rĩu itakĩrĩiguĩte na ng'ang'a nĩwe CDF. Hĩndĩ ya karangi nĩkĩiguĩkaga mohoro-inĩ karangi ĩĩ ngwĩciria nacio mbirarũ nĩ ciahũthĩkaga mũno kũũ Kana nĩ O nĩ ũndũ wa Somalia. Nĩ mũhaka wa kĩrĩa Oh. wa kũrĩa wĩtagwo Dadaab. Nĩrĩo twaingĩrire Somalia. Nĩguo kwarĩ na operation Ono yarĩ. ũtagiethe kũndũ tũingĩre. By the way, nĩ ũĩ ta rĩu atĩ wamwĩta atĩa? Charles Mũrĩu wa Kaharĩri. Nĩgetha tũtige kuonaga o tũbara tũtũ twa gũkũ rĩ, tũtiambe tũhũre Uganda. Aca, aca, ona andũ arĩa oru mũno rĩ, andũ arĩa oru mũno magarũrĩte me mbara-inĩ kũndũ ta Sudani. Rĩu Sudani nĩ mararũa mũno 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 mũno. Sudani nĩ mararũa no rĩu Makona civil war cia mahinda kwa ndũĩ rĩu mahinda. Sudani twaremirwo nĩ kũingĩra mũno Njũgũna hĩndĩ ya gwatuĩkire kũrĩ tũindo twitũ tũroneka kũu. Tiga tũindo o rĩrĩa mokaga gũkũ Bomas. O rĩrĩa Gwĩka mokire mĩcemanio. Bomas gwĩka mĩcemanio rĩ, no rĩo twaremirwo nĩ kwaria ndeto cia andũ acio. Na gũtuĩkaga nĩ maheirwo red carpet. No Uganda ona mangĩneo AP ya kawaida rĩ, gũtirĩ kũndũ mangĩtũtwara. Uganda No ciĩkĩ? nĩ cihũnaga. Uganda Cingĩhũra Ah, AP ti- ĩgũrũke. atakĩrĩ kũ ti marigũ mararũa, ti marigũ mararũa. Enda kuga AP twĩ kũndũ ũngĩtwara ya Uganda. Jeshi cia Uganda. Thigari cia Uganda ikoragwo na Cinengerwo hinya. reke Nĩũraciona? cineo nĩ ndungu. Cikoragwo ciĩ hũnu ta nũgũ. Cingĩneo reke thigari cia Uganda cingĩneo reke ya Kenya rĩ, Ingĩhũrwo cingĩgĩta nĩ reke. ndũ no ciĩtanĩrio nginya na mbirarũ cia Reke. Tanzania. Nĩ kũrĩ Reke rĩ. mbirarũ kwanja. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, no Nĩ itirĩ matiaragia. ihenya. Itirĩ ihenya. Ũko nĩ kwa Mani mama mbirarũ cia nawe. Mbirarũ cia Tanzania itinyuraga nĩ kũrĩ. Arĩa njũĩ no mahũrwo rĩ, mbirarũ cia Tanzania itirĩ kũndũ ingĩtwara reke ya Kenya. Reke ya Kenya rĩ, no ĩhũrwo nĩ ya Uganda, kĩrĩa ĩngĩmacinda nĩ ihenya. Ona gũteng'era. A gũkũ Reke ya Kenya ihenya. Morĩte. Nĩwamona? Ani, Uganda rĩ, Uganda ciĩkĩte atĩrĩrĩ, ciona Museveni ũyũ. Aisiraeli makanyitwo mĩgwate. Israelites manyitwo mĩgwate marĩ ndege-inĩ rĩ, arĩa which country was that, ciarĩ itungati cia bũrũri fulani o ũguo, mũndũ o ũguo getua hau ikanyita kanyita andũ a Isiraeli, igoka ikaingĩra kũrĩa gũgwĩtwo Khartoum airport ĩtahũthĩkaga mũno. Khartoum ya Sudani. Ah, ti Khartoum. Kampala. Ti Kampala. Ĩtagwo atĩa? Ĩkũ? Ĩrĩ Uganda. O ĩrĩ o Uganda. Ĩĩ, Entebbe. Entebbe. Makaingĩra Entebbe, makaheo ka airport nĩ gake wega, no kena tũpoti hũrũ na Uganda rĩ, Uganda rĩ kwambia kũhara ĩ, matirahũthĩra ka airport karĩkũ? Kau. Rĩu imũndũ icio Rĩu nĩ cianyita marakarisi gwĩ Isiraeli. Ĩĩ, ĩhĩ, aya manyitana mĩgwate rĩ, O nĩo mahetwo. Mokire agreement ĩrĩa yarĩ ho rĩ, tũtiũĩ, no nĩ mokire na makĩrandi kũ? Kũu. Entebbe. Marandi Entebbe rĩ, nake president wa kũu rĩ, kũu bũrũri ũcio rĩ, agĩtĩkĩra kũnyitanĩra na mĩkora ĩrĩkũ? Mĩkora President wa ĩno. Uganda. Ĩĩ, ũguo nĩ athiaga kũu mĩkora ĩrĩ na akarora andũ acio a Isiraeli na akamarĩria, akamera atĩrĩrĩ, inyuĩ hũrai thimũ na mũciĩ muge ransom ĩneanwo ĩ handũ haneane kĩrĩa mĩkora ĩno, akahera akamera atĩ akama convince ĩkai ũguo ĩ, nona ithuĩ tũramũhe irio ĩ, mũtirarĩa gũkũ bũrũri ũyũ witũ ĩ, mũtirona tũrĩ ega ĩ, no rĩu rĩ tũtingĩtĩ Nũ gũkũ ũrakoma atarĩte marigũ? Kũrĩ mũndũ ũtararĩa marigũ gũkũ? Ĩ, njũgũ. Njũgũ nĩ mũrarĩa? Are you eating matoke? Magĩgĩtĩkĩra, makĩrwo rĩu ĩkai ũguo ĩ, inyuĩ hũrai thimũ na kũrĩa mũciĩ muge ransom ĩyo ĩneanwo nĩgetha mwĩke atĩa? Mũrekererio. Mũkĩinũke. No ngwĩciria nake no akĩrĩaga gĩtuĩku nona agĩtĩkĩra gũkoriundi. Ĩ, arĩ na kamurungura gake, agĩtĩkĩra kũiguana na mĩko na mĩkora. Nayo Isiraeli rĩ, you know they are very advanced compared to Uganda. Moire ndege. Mũno mũno mũno. Ndege yokĩire not very high altitude ũndũ ĩngĩnyitwo nĩ rada cia Uganda, not very low ũndũ ĩngĩonwo na maitho, so ĩragera handũ gatagatĩ. Nĩ mekire ka research kao wega. Hĩndĩ ĩyo magĩũka rĩ, nĩ methete andũ airũ makagũra ngari Mercedes ta ĩrĩa ĩthiaga na president wa kũu, ĩkahakwo rangi ũhana wa president, Igekirwo bendera ya president, makoya andũ mahana arangĩri a president na makahumbwo o tao. Ĩĩ. Rĩu ndege ithĩ ndĩragĩũka ĩrĩ igũrũ nĩgetha rĩu ĩheo landing rĩ, aya mahana president rĩ magũkĩra thĩ, so no nginya matuĩrie president arĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha nake ndagakorwo agĩũka macemanie ma president merĩ. Rĩu rĩ, agĩũka kũrĩa okaga kũrora kana Isiraeli irio nĩ igĩũkire na manengerwo karansomu rĩ, then ũkĩrũgamia president. Aca. Bendera gokire gekĩte ũũ na Kũhurutana. arangĩri ake. Ĩ, kumbe mani mena mĩcinga ĩtahana ĩno ya kĩrĩa ya Uganda. Yao nĩ ta toĩ. Kumbe kanda ici mani nĩ cia Isiraeli, nĩ blacks cia Isiraeli. Mena nginya rĩu president wao ũhana o ũguo. Agĩũka kĩhingo-inĩ akĩhingũrĩrwo. Nona makĩrĩkia kũingĩra ũguo, ici ciarĩ kĩhingo-inĩ ciarĩ ndathe na iria ciarangĩire thĩinĩ ikarathwo na mĩkora ĩkarathwo na arĩa mauma igũrũ makarandi makoraga mĩkora yothe, magekĩra kĩrĩa magekĩra aya rĩu Aisiraeli ndege-inĩ, hagoka ndege ingĩ cia mbara na ikaburateni kĩrĩa ikaburateni ka airport kau gothe ũndũ gatakarandi ndege hĩndĩ ĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Magacoka makoya Aisiraeli. Rĩu thĩna warĩ ũmwe, gũtirĩ ndege ĩngiuma Israel yũke Africa na ĩcoke ĩtarifuelĩte, so no nginya marifuel. So makũrifuel kũ? Magoka makĩrifuel Kenya. Gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi na makĩũmbũka. Rĩu akũra nĩ moragirwo na ka airport kanino. Nĩrĩo president wao okĩrire rũcinĩ akiuga nĩ ona twĩna karũnano. Rĩu kaguta. Kiuga nĩ ona twĩna karũnano na nĩ akũgĩra mũhaka wake harĩa wakinyĩte atĩ haha Naivasha, kuma Naivasha njoka na kũu rĩ, atĩ kũu nĩ Uganda. Ĩ, ĩ. Ũrĩa ndona mũnanĩte rĩ, kwĩyohera gĩcigo Nĩ gĩa bũrũri mũgũtũcokeria wakwa. haitũ harĩa twamũheire, which is true, by the way. Uganda yakinyĩte haha Naivasha. It was in Naivasha tondũ yarĩ protectorate ya Mũjeremani rĩ, yakinyĩte Naivasha na Mũbelgium na acio angĩ, but Britain mambagia Naivasha njoka na gũkũ. So nĩgetha maprotectio matikarũe wenyewe kwa wenyewe rĩ, nĩgetha Nĩmekĩraga invisible borders. Ĩ, magekĩra invisible borders. Arĩa o maiguithanĩirie. Ĩrĩa maiguithanĩirie. So yarĩ kũ? Yarĩ haha Naivasha. Actually rĩki Naivasha anga yarĩ mwena ũcio wa Uganda, no rĩu gwathio Lancaster rĩ, magĩthiĩ magĩcira wega, rĩu tũgĩcokio rĩu na kũu Busia. Rĩu matũraga maugaga haha nĩ hao. Rĩu president wao akiuga atĩrĩ, twarega kũmũcokeria nĩ akũhoya. Nĩ ngwĩyoera. Nĩ ngwĩyoera. Okorwo mũtingĩhota kũne rĩ, ndigũkĩgĩra. Na akĩharĩria na ndege ikĩrurumio. No nĩ ndege ticaga kũmbũka ũũ cia Kenya nĩ ciakinyĩte kwao na itiekire ũndũ, no mũgambo ciahingũrĩirwo ikĩhĩtũkĩra hau igũrũ, igĩcoka igĩcoka. Museveni akiuga ndikũhenda hau nĩ hanyu. Nĩ Idi Amini. Idi Amini akiuga hau ndikũhenda, ĩtĩkĩrai hau, hau nĩ hanyu, ona mwanengera ndikũhoya akorwo nĩguo mũranegera. Mbara ya ndege nĩ njũru ĩyo ya inegene ĩ. Hey, you know it is a war. It is art of war in itself. Gũtuĩkaga kũndũ kuu andũ nĩ ma miscarriage iria ingĩ mũno nĩ inegene rĩu. So Oh, many people. kuma nda. Ĩ, nĩ inegene rĩu atĩ rĩarĩ inene. Rĩu Idi Amin akiuga atĩrĩrĩ, ndakwenda hau na nginya president marĩa mangĩ magoka matikahende. Rĩu Uganda rĩ, ona ndege iria ithoithaga igũrũ, wona Museveni agĩthoithĩrwo we nĩ ndege ta icio cia Kenya matakĩrĩ. Ihĩtũkaga hua. Matakĩrĩ. No rĩu bũrũri wathũka nĩ Tanzania, nginya uniform ya thigari cia Tanzania hana ya kanjũ ya gũkũ. Ageithio. Ageithio. Nĩ CPA John Miano. Ah, John Miano, how are you? Anjĩra ngũgeithia mũno. Aya nĩ ũbairĩte ritani. Ritani nene metwo gũbail. Aya kũrahingwo ũmũthĩ ũtukũ. Nengera John Miano nĩ arabaira ritani o gũtuĩka KRA ĩyo nao John ndimenyaga Miano. nĩkĩ meciragia Marahingwo atĩ ũmũthĩ githĩ? Ĩ, marahinga ũmũthĩ, no meciragia atĩ onao Makiuga nĩo ũhoro. matũrengaga mbeca, nĩo moĩ marengete cigana. Ithe ti mabairwo ritani matũtũmĩre. Ĩ, makwĩre we kũringana na ithabu rĩaku rĩa mwaka ũyũ rĩhana ũũ. Ĩni. Igoti warĩha rĩrĩ. Ũrĩhĩte rĩrĩ, congratulations, nĩ ũgeretie mũno, na magagũtũmagĩra nginya tũheo ta bengi. Nona bengi ũrĩa ũikaraga ũkona ya kwandĩkĩra happy birthday. Nginya Safaricom igĩtwandĩkagĩra happy birthday tondũ twĩ customer, na ũkona rĩmwe nginya mũthenya wa birthday ya kũhe tũ bundles tũigana ũna. Kaĩ kĩrĩa matangĩka ũguo KRA Mebairire kuma mwena ona nĩo ahũthũ. Angĩkorwo nginya gwa tũkombe nĩ tuonoragĩrio mũtũngi rĩ. Watigia hanini na nĩ kũhingwo kũrahingwo. Na nĩ arenda gũthambia mbombo. Tũkĩheagwo nginya mairĩtu. Mani KRA tũmahe mbia tũcoke tũbairwo ritani waga kũbairwo magakũbaina. Mangĩciria rĩ o matingĩbairwo matũtũmire. Makwĩra ithabu rĩaku rĩhana ithabu rĩaku rĩhana o mwaka ũyũ wothe. Ĩĩ na ndũmicĩte ona rita rĩmwe. Kambuni yaku nĩ njega nĩ tũneaga mbia citũ. Twambe tũigue matemo. Nĩ makinyire. KRA nĩ tũnengere ritani ona. Maya nĩ ma thaa 11 niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Iria. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩ mũtare Inoro FM. Mũgĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Atongoria nĩ morĩtio kũhunjia ũrũmwe na wendo gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ arĩa moigaga gwa kahinda gaka atongoria aingĩ nĩ maremetwo gũtereba bũrũri na njĩra ĩgwete. Morĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kwamũranio na mĩthingi ya ũkabira ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Mombatha maroiga bũrũri ndũraterebwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makiuga ona mũtongoria wa bũrũri rĩu atuĩkĩte wa kũgayania mũingĩ na kwendekithia mĩbango ya ũthii wa na mbere na njĩra ĩtarĩ na waraganu. Naitwa Bradley Ona. Rais wetu amepoteza kabisa mwelekeo, kwa sababu kitu cha kwanza wa rais anaapa kwamba ataweza kuleta utengamano, yani national cohesion kwa taifa, lakini vile tunavyomuona anazidi kutugawanya kimakanda, anazidi kutugawanya kikabila, anazidi kutugawanya kidini, kwa sababu hatuwezi kusema kuwa ati wewe lazima uwe sawa ama wewe una support serikali ndio maendeleo yaweze kuja kwenye kinchi. Tunaelekea mahali pabaya. Ikifika 2027 hatutakuwa mahali pa usalama, kwa sababu serikali ikianza kutumia goons, goons ni watu ambao hawafuati sheria. Hao wanapiga watu, wanaua watu na wananyang'anya watu mali zao. Aikaria ya arĩa marĩtie taũni-inĩ ya Mombatha maroiga ndũrĩrĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ cirĩ na kĩhoto gĩa kũheo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kwa hivyo nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, ikiwa umekosana na watu upande fulani, wa viongozi wa watu upande fulani, hujakosana na wananchi wa hapo. Wako na haki ya maendeleo kama vile watu wa Nyanza, watu wa Pwani, watu wa Mlima na watu wa kule kaskazini. Rĩu mararuta rĩtana kũrĩ atongoria matikahũre ũteti wa rũmena kana kũgayũkania mũingĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire ithurano nene cia mwaka wa 2027. Tusipige siasa ya kifua, tusipige siasa ya chuki ya kugawanyisha Wakenya. Sisi sote ni Wakenya, kura itapigwa. After kura kupigwa 2027, sisi sote tutabaki kwa Wakenya, tutabaki kuwa na damu nyekundu, tutabaki kukua weusi. Sisi ni Wakenya na sisi ni Afrika. Katiba imesema maendeleo yatakana yapeane fairly na kulingana na matakwa ya kila mahali na watu, sio kwa yule anayempigia rais mapambio. Hii kupigia rais mapambio inaleta uhasama na inaweza leta fujo kubwa sana baada ya wakati wa uchaguzi mwaka 2027. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ikinya rĩa arũme aingĩ kwaga kwĩyaria nĩ rĩcangĩire aingĩ ao kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ atongoria a ikundi cia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, makiuga arũme nĩ nginya maheo mweke wa kwĩyaria. Na kaunti komishina wa kaunti ĩyo ndagĩtarĩ Edison Nyale oigĩte ũndũire wa ndũrĩrĩ imwe nĩguo hatagĩrĩria arũme na makaremwo kwĩitũrũra. Salome Marugi nĩ aratarĩria. Kũringana na atongoria a ikundi citarĩ cia gĩthirikari arĩa mateithagĩrĩria gũteithũra mathĩna macio kũrĩ arũme matongoretio nĩ Douglas Moseti, marauga atĩ mawĩra maingĩ marĩa arũme mahingagia mĩciĩ-inĩ nĩ matwaragĩra aingĩ ao kũgũmĩrwo nĩ mathĩna na magakorwo matekwĩyaria na makahinyĩrĩria bata wa mũingĩ kũnyitĩrĩra arũme nĩguo magatiga kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria. Na pia kwa wanaume sisi kwa wenyewe tuko na shida moja kwamba hatuongei. Our ego makes us not to talk about our challenges. Na jambo la pili ni kwamba tunaogopa kwamba tukiweza kushare changamoto zetu mtu mwingine anaweza kufanya nini, tujisikie tena mahali kwingine. Ndio maana tunasema kama hamasishaji wa mambo ya mental health ni kwamba can you be the safe space for the man next to you, kwamba nikikuja kukuambia shida zangu usiende kuziambia mtu mwingine tena. Nikikwambia shida zangu Ona vile unaweza kufanya nini kunisaidia kuzitatua, na kama huwezi kabisa, basi tuelewane, tunaenda kwa mtu mwingine next, mwingine mgani atusaidie kutatua hilo jambo. But let us create safe spaces for our men. And ladies, please support the men around you. Don't just see the man as a provider and as a father. Mwena-inĩ wake, kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu, Ndagĩtarĩ Edison Nyale, nĩaugĩte atĩ ũndũire ũrĩa ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda nĩ ũtwaragĩra arũme aingĩ kũremwo nĩ kwĩyaria, no agathiĩ na mbere kuga atĩ ihinda nĩ rĩkinyu rĩa mwana wa kahĩĩ kũrerwo agĩbundithagio kwĩyaria nĩguo ndakagũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ wona aneneha. Your child, you just talk to him, say, no, should not be behave that way, this way. We parents also, we don't speak of those, that the boy child is supposed to be this way, not this way, that way. We don't. Just look at that. We are very busy, work every day. So we need to have a collective approach that the bringing up of our children. You may ask the way you have asked about the school address versus all this. He has responded effectively. Some just go to school with whatever. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thinacara. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũnyitĩte ũgeni Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo, magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarũa woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition, nigetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ, nigetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Olkalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Olkalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio, atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Olkalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalau constituency, magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Olkalau, mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩ twĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tugĩcũa shũa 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 round 2. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, give the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mind just say so. Shua shua ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria cũa cũa na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kũhana atĩa mũnene ndũkĩnginyia hacibũ? Hau arĩ ona hinya thimũ yakwa ndingĩhota kwambata karĩma karĩa gakoragwo na hau na mawa. Oi, sawa. We madam ũka tũthiĩ. We no atĩrĩrĩ Jĩmũ, kaĩ ũtarĩ ũragĩa na upgrade ya power? Rĩu tondũ ũrĩa makastoma marakũrĩra we. Atĩ ũroigire ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Shell Advance AX710W40. Ũiro mwerũ wa Shell Advance AX710W40 nĩ upgrade ya power ya kũgitĩra injini yaku, yongagĩrĩra mileage na ĩgasave maguta maingĩ. Wĩgwatĩre Shell Advance AX7 ũmũthĩ kuma Shell Station ona kana kuma kũrĩ mwendia ũrĩa mũhĩtũkie wĩ hakuhĩ nawe. Ciana 7 harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Icenio rĩa thũgũrĩ. Tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, ngĩhoka nĩwatindia wega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Reke tũtonye thũgũrĩ-inĩ kũrĩa tũkoragwo tũgĩcenia thũgũrĩ mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kũmũrĩka andũ arĩa makoretwo makĩonjorithia na mũno makĩria arĩa makoretwo magĩtonya thũgũrĩ-inĩ ihinda rĩtathiĩte kũnene, arĩa marathiĩ makĩgeragia kwĩyũria mahinda-inĩ ta maya rĩ, mwonjoria o wothe abataire gũkorwo agĩka atĩa. Mathiĩ kũrĩ andũ arĩa mangĩta ataaramu maramera gũtirĩ mwonjoria ũngĩgacĩra aikĩtie matumbĩ mothe gĩkabu-inĩ kĩmwe. Kwa ũndũ ũcio mũndũ nĩ abataire kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndĩna mĩberethi ĩigana ĩranyingĩrĩria mbeca? Na nĩ kĩũria kĩega kĩngĩguna mwonjoria. No gatagatĩ-inĩ ga kũgeria gũcaria mĩberethi ĩyo, nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩgeria gũcaria multiple streams of income, magekora magĩa na multiple distractions. Ta mũhiano mwega, mũndũ nĩ akorwo endagia indo cia hardware, ũcoke ũmũkore nĩ ahingũra Wines and Spirits, atĩ tondũ biacara ĩyo nĩronekana ta ĩrĩ na baita, agacoka agaikaikara mĩeri mĩnini akaigua matatũ nĩ irarĩa akaigĩrĩra ng'ima, agacoka agakorwo akĩambĩrĩria kwendia mĩtumba tondũ nĩ arona no ahote gwĩka guo o ahurũkĩte hau hardware-inĩ, na agakorwo na car wash na gĩcagi akaiga tũgũkũ arĩithagie. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩwe ũtanyĩtwo na nĩwe mwĩhoke gũkorwo akĩramata indo icio ciothe. Kũu tikuo gwĩtagwo diversification. Kũu nĩ kũgayania attention yaku kũrĩ maũndũ mataratwarana. Ta hũra mbica onawe, mwonjoria mwega mũno wendagĩria indo insurance, handũ eciria ũrĩa angĩkũria wĩra wake, agakorwo agĩciria no hingũre kamũkawa gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio, na hingũre nduka ya kwendia indo cia thitima, ngagĩraga nja kana ngatũmana, na ngorwo na nduka ĩrendia indo cia ũthaka. Gũtanathiĩ mũno, biacara ici ciothe gũtirĩ ĩrĩkorwo ĩrũgamĩtie. Tondũ nĩkĩ? Eaga gũkorwo ĩraruta mbeca harĩ ĩrĩa ĩngĩ, biacara ici igũkorwo cigĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ angĩ gwĩtongia rĩo ithenya-inĩ rĩa mwene. Na ciothe ndagĩka ya mũico tondũ ikirakĩhũthĩrwo mũndũ ũmwe ũrĩa ũraigĩrĩra income kana kĩrĩa arona, biacara icio nĩ kũgwa ikũgwa. Mũndũ abataire gũkorwo agĩciria atĩrĩrĩ, nĩ gwaka njakaga ndĩ contractor, nĩ njakaga manyũmba, koguo no hote gũkorwo ngĩendia indo cia mĩako, ona no hote gũkorwo ngĩthondekera andũ bairo cia safety, no hote gũkorwo ndĩ project manager, ngoyaga mwako mũgima ngarũgamĩrĩra, ona no hote gũkorwo ngiuga nĩ ndĩrĩheaga kĩndũ gĩgwĩtwo maintenance thutha wa nyũmba icio gũkorwo ikĩrĩka. Ũcio nĩ client ũmwe, no nĩ wareka ndakae gũthiĩ gũcarĩrĩria andũ angĩ a kũmũrutĩra mawĩra make, nĩ wĩra wa mũhũthĩria. Ũyũ nake ũkwendagia bima, nake ndagĩkorwo toĩ warendia, agakorwo nĩ araikara ũguo akera andũ aca haha no tũhote kũigithia, nĩyo twĩtaga investment. Aca reke twĩcirie ũhoro wa andũ arĩa mararitaya, ũhoro wao medical cover, employee benefits na maũndũ marĩa mothe mangĩonekana nginya gĩthomo kĩgiĩ mbeca. Customer ũcio nĩ wamuonera handũ hamwe arĩhotaga gũkorwo akĩhoya mataro ategũtinda agĩthiĩ gũcarĩria kũndũ kũngĩ. Onawe mũrĩmi ũngĩkorwo nĩ ũrarĩma thaa ici na wendagia karia o ũguo gakamwo rĩ, ũngĩkiuga nĩ ũgũgatua yogati na ũthondeke kĩndũ gĩtagwo ngorono kana cheese, ona no uge nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthondeka kana gũciarithia tũcaũ twa kwendia, ona no uge nĩ ũrĩthomithagia andũ thĩinĩ wa mũgũnda waku. O kaũndũ gagathiĩ gagĩakaga karĩa kangĩ ithenya-inĩ rĩa kũruta harĩ karĩa keho. Tũrauga atĩa we mwonjoria, na mũno makĩria arĩa maraingĩrire oro rĩu biacara-inĩ, tiga gũteng'erania na opportunities gĩthemba kĩu. Amba ũnyite kĩrĩa wĩnakĩo ũgĩake mwako mũrũmu na foundation nũmu, na kĩrĩa gĩothe kĩngĩtwarana na ũguo wĩkaga ũtigĩrĩre nĩkĩo ũreka. Andũ nĩ ahatĩke na mũndũ ageciria hihi batiĩ gũtiga ũndũ ũrĩa ndĩreka all together nĩgetha thiĩ nganjĩrĩrie ũndũ ũngĩ, no ũgathiĩ ũgakora ti customer wongerera, ti mbeca wongerera, customer ũrĩa uma nake tiwe wongerera mbeca, we nĩwe wathiĩ na mbere na kũgĩa maũndũ ũtangĩhotana namo ona ũngĩka atĩa. No kũrĩ mahĩtia mangĩ monekaga. Nĩ wakorwo na biacara icio ithano, o biacara ĩgakũrehera ciringi 30,000 mweri, icio nĩ 150,000. No ũngĩka mathabu maku wega nĩ kũrĩ biacara ĩrĩa uma nayo, korwo nĩyo ũhũthĩrire effort ĩyo yothe ũrahũthĩra kũhũthĩra kũrani biacara ithano, ũgakora nĩ ĩrakũhe nuthu mirioni, ona ũngĩthaka no ĩkũhe nginya mirioni. Nĩ atĩa wega? Nĩ kwĩgayanĩria maũndũ-inĩ manini ũtarahota, kana nĩ gwĩciria wake kĩrĩa wĩnakĩo ona kwaritũha. O nja ĩyo rĩrĩ, o hau nyunjurĩ wa nja yaku rĩ, nĩkĩ ũrona ũngĩhota gwĩka nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩa multiple streams of income gĩkorwo gĩgĩgũteithia handũ-inĩ gĩa gũkũnyarira, tondũ tũrenda mũndũ akorwo agĩteithĩka. Mwonjoria ekaga maũndũ maya nĩgetha acarie ũtonga, na ti ũtonga wa kũrĩa thikũ igĩrĩ ũcoke ũthire. Ũyũ wonekaga nĩ systems iria tũrekĩra, ũyũ wonekaga nĩ gũkorwo kwĩna mbeca, nĩyo twĩtaga cash flow, na ĩno yonekaga nĩ ũndũ wa kuona biacara ĩratwarana na ĩrĩa ĩngĩ ĩrathiĩ ĩkĩigagĩrĩrwo. Mbere ya wĩcirĩtie kwĩnyaganĩria maũndũ-inĩ maingĩ rĩ, ta ikara thĩ wambe wone hau ũrĩ rĩ, nĩ atĩa ũngĩka na nĩkĩ kĩngĩtwarana na ũguo ũreka, nĩgetha ndũkorĩre ũte inya ũkinyĩrĩte inyanya. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki, nĩ kũng'etia thũgũrĩ tũkona ũrĩa gũikaire na moritũ marĩa mekuo, nĩkĩo kĩratũma tũke na tũkũhe mataro ma mũthemba ta ũcio. Tũthiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamarũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 496 hash. Nyamarũri Ngai ũtehĩngĩcaga, inamĩrĩria ũtũngĩgũkũngũiya, we ũtũmĩte rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe njũĩ, nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi, ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana, mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia, watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka. Kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamarũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 496 hash. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Topical Tuesday, tũgĩcũacũa. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ, tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ, tũgĩcũacũa. Bana rũrũ rwĩtagwo Neema. Neema. Rũinĩtwo nĩ njamba iria ciohetwo kũrĩa gwĩtagwo Narok Prison. Nĩ abungwa arĩa mohetwo kũrĩa Narok Prison. Na maraiga to kaũndũ kega prisoners kũina. Nĩkĩ? Ndona kanda icio iraina wega nginya mũndũ akerirĩria gũthiĩ kuo. Ũkagocage ũkĩrũhagia. Ndona mararũhia wega ine. Ona kũrũhia nginya mũthigari wĩ hau. No wĩciria ndarĩ coka makabithie. Ona ũrĩa maraina makenanĩire. Atĩrĩrĩ. This is only for the camera. Marauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mohetwo rĩ nĩ mamũkĩrĩte ithomo nyingĩ mũno. Na nĩ gũthomithanagio ithomo both cia mabuku cia mathukuru na cia ubundi. Na bado nĩgũkorwo nginya na cia ubundi. Na bado cia mũtũrĩre. Of course, of course, of course. Na cia mũtũrĩre they are the most important. They are most important and some of them are very useless. What do you mean? Ithomo ingĩ mũndũ umaga nacio gũkũ njera nĩ ikoragwo irĩ useless. You can go to jail ume kuo wĩna company njũru gũkĩra ĩrĩa warĩ nayo. So nĩ wa kuhĩrĩrio ta gũthiĩ njera we. Niĩ ndĩratigĩtie hanini gũtonya kuo. But I was there. Nĩ ndaikarire kuo wiki igĩrĩ but ndiakĩohirwo remand, ndarĩ remand. Ndũrĩ andũ arĩa tũcacemanagia nao remand no amada. Acio makoragwo kũndũ kũraihu. No aya angĩ. Aya angĩ nĩ tũra interact no ithuĩ tũtiakĩheagwo wĩra. Na mũndũ na tũtiahetwo kunguru, twaikaraga na nguo cia mũciĩ. Mũndũ aikaraga na cia mũciĩ remand. Kunguru ĩkĩragwo mũndũ atuĩrwo. Watuĩrwo. Already wĩna mehia. Ũtuĩrwo wĩna mehia. Wĩna mehia. Not necessarily wĩna mo, ũtuĩrĩirwo wĩna mo. Ũtuĩrwo wohwo irrespective. You see, mũndũ ũrĩa ũgatua cira nama na kĩhoto nĩ Ngai. Gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ũtuaga cira nama na kĩhoto. It is justice, not the truth. It is justice. Nikĩo ũiguaga tũkiuga tũrenda kĩhoto kĩoneke. Tũtirenda kũmenya ũma, tũrenda kĩhoto gĩke atĩa. However, na to mwaka kĩoneke gĩtuĩke kĩoneka kwĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩhĩtie. Ta rĩu rĩ, Gordon tũngĩhoria thitima haha rĩ, na tũhorie kamera rĩ, kanda ĩno tũmĩhũre makundi tũrĩ nawe rĩ. Kanda ĩno yendagia nyama. Ĩno yendagia nyama rĩ. Ĩno ũkũrũ wa kanua ũkĩrĩte wa mĩaka. Kĩmĩaka ĩna ndĩkinyĩtie 25 no maica experience ĩte maica ma mũndũ mĩaka 50 kĩndũ. O Benjamin arutaga story nawe karuta kayo. Kahana ta kau nayo ĩkagĩa moritũ maingĩ aingĩ gũkĩra Benjamin. Tondũ rĩrĩ guka we akĩgerera mathĩna ma hĩndĩ ya mau rĩ, anga harĩ ũndũ okire amatransfer nginye mani. Nginyĩrwo rĩu rĩ tũmĩhũre wega makobi haha rĩ, tũcoke tũigĩrĩre Gordon rĩ, harakĩingĩrana wega biũ. Ka ĩni wega mũno. Na ng'a auge nĩ aronire Gordon akĩingĩra gũkũ na mbaũ. Na ithuĩ ithuerĩ tũiguithanie na tũkorwo twĩna rũgano rũhanaine. Ĩni tũkũbanga ithuĩ tũrĩ atatũ. Ĩni Gordon kohwo. Yes. Ũrĩa wothe gwekwo rĩ, tũcenjie maũndũ macio mothe nĩ mekĩtwo, no rĩu tũcenjie twĩkĩre ũgĩtwa Gordon. Agũkĩohwo. Mwĩki nĩ Gordon. Because it is not about truth, it's about justice yao. Ya mũndũ ũcio wagũmĩrwo nĩ ũgwati. Ũcio wagũmĩrwo nĩ ũgwati. It is true. Rĩu niĩ nĩ ndagĩthiĩte kuo no rĩu aya ũguo maraina wega rĩ, ndinona karĩ kaũndũ kega. Na thikũ ici mũndũ nĩ aceragĩrwo nĩ mũtumia wake. Ĩ mũndũ nĩ aceragĩrwo nĩ mũtumia wake. Wona tongĩohwo nĩkĩ we? Ũngĩona itohirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, anga ndingĩohwo. No niĩ nyonaga ta ngohwo nĩ kũiya. Ona tũgatuĩka mũici. Niĩ kũiya kana kũrũa. Kũrũa. Wa kũrũa rĩmwe nĩ njiguaga ngĩcemwo nĩ kabara. Ngaigua ndĩrenda o kũrũa tu kũhũra mũndũ. Rĩu tũu nĩ tũũndũ twĩrĩ nyonaga ta tũngĩka atĩ ta tũngĩnjohithia. Tondũ naho haha ndũkanjĩre atĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩwe waheo bara ya gwaka kuma harĩa hau rami hanyu ikinyĩte hetagwo hau ya main road. Harĩ handũ rami ndonire thiĩte kaingĩra na hau hanyu. Hakoinange. Hakoinange. Wĩrwo rĩu kuma hakoinange kũingĩra na hau hanyu rĩ, nĩwe waheo bara hekĩrwo rami na ka drainage kega na rami ĩyo ĩcorwo nginya na white line. Na harĩa hena rĩingĩro rĩa tũmĩciĩ hacorwo karaini. Hagacorwo karaini ga kũingĩra. Na ĩkĩrwo karĩrĩ gakorobeti. Gakarobati. Nĩgetha mũndũ agathiĩ akahota gũtagarara. Agatagarara. Njĩra atĩrĩrĩ, biũ biũ no wĩkĩre tũkarabati tuothe ka ndũngĩnyitithanĩria mĩciĩ ĩrĩ kamwe. Karabati. Ũkona Magacia. mũciĩ ũrĩa na ũyũ no tũmekĩrĩre Ah, nĩ gatagatĩ. maciĩ haha. Ĩ center. Handũ o mũndũ gekĩrĩrwo kĩhingo-inĩ, then 100 meters kangĩ. Ũkona ingĩrehe karĩa 50 na gaka 50 rĩ, njĩkĩre kamwe rĩ, nĩngũtigwo na kamwe. No wake bara ĩyo ĩrĩ complete. Nyingĩ mĩaka yothe. Hapana. We nĩ hongĩoherwo. Ũtũkie ũ. Ah, niĩ kamuradi ka drainage rĩ, kau nyonaga ta ingĩkaria. Nĩ ũrĩ waiya? Kũiya. Kĩndũ gĩkũrĩa kĩrĩ. Ĩhi, Aca, we o kĩndũ o gĩothe. Ai, nĩ. Ũhĩinĩ. O, rĩu ũreherio. Kũiya tũramu ngauna, karamu kagima ngauna, rĩu ngokaga na kenyũ, no Ĩ, nĩndĩramenya nĩ gaku na nĩ ũretha. ndũngĩkamenya. Ĩ, na nĩ ũretha. Kwanja nĩwona kabenjũ kauma karaba, ũngĩgacomora raba nĩ gate identity. Kana rĩrĩ ũgacapeni mĩena Mĩena yerĩ. Mwene Kauma mwene karaba. agĩkũraga akona nginya na igũrũ rĩ no Ĩ, handĩke ĩni. nginya na igũrũ no yandĩkĩre. Rĩu rĩ. Of course toguo. Ĩ wĩ mũgima. Na kũiya na matunda. Wĩ mũgima nĩ ũrĩ waiya? Ndĩ mũgima? Aca, ndĩ mũgima ndirĩ ndaiya. Kũiya kĩndũ kĩa mũndũ? Ona to kĩndũ nginya mũtimia wene gĩ kinyama Ah, yene. mũhiki mũhiki You see? nĩ ah, mũhiki ndikĩiyĩte nganoga. Mĩaka-inĩ yakwa ĩrĩa ndetagwo ĩrĩa my prime years, mĩaka-inĩ yakwa ya wĩthĩ ndĩna hinya wega. Niĩ ndaiya mũhiki mani no kũiywo. Nyita makandarĩ wa gũtunywo. Atunyagwo. Rĩu ndiakorwo ndĩ sawa. Arabu rĩu ahiki othe moragia ũndũ ũmwe. Mũratwarana na ngũri nũkũ? Akayo disadvantage ithatũ. Akayo disadvantage ithatũ cia mũkũrinũ. Atĩ number 1. Kũu wathi ndũkarĩa maguta. Karwĩmbo marĩaga gũtherũkia. Karwĩmbo matirĩaga cumbĩ. Karwĩmbo matinyuaga cukari. Ũrenda maica macio rĩ? Ũrenda gũtũra maica macio? Na ndũkĩrĩ mũrwaru. Ũgacoka agaikara. Akũrinũ a tene nĩ makona disadvantage ti ta kĩrĩu. Ndũĩ akĩrĩu he kaũndũ matheraga. Tene nĩ egwĩkĩra kagoti. Kerwo harĩa ahokaga gũtuĩkania, harĩa ahokaga gũtuĩkania mũhiki rĩ. Waigua kerwo atĩrĩrĩ, coke ũmũgacĩrie kĩremba. Twathire twĩngenia rĩ. Ma ndũkarie ũhoro wa kũrinũ. Reke nguhe karũgano kanini ka mũkũrinũ. Twĩngenia Ka rĩ. positive. Ĩ kega. Ah, Kega okay, kega okay, ka okay, mũkũrinũ. Twĩngenia rĩ, andũ makĩingatwo thukuru nĩ ũndũ wa bithi. Andũ maingatwo rĩ. Rĩu ndũ irio nĩ nyingĩ mũno. Irio cia in surplus tondũ andũ nĩ megũtarĩtwo na riko rĩtikwĩrĩtwo andũ nĩ megwĩkwo atĩa? Makũingatwo na mahendia hau nĩ mahĩtagia. Na rĩu irio nĩ nyingĩ makĩria. Rĩu rĩ twaingatwo rĩ, tũkĩmaĩrĩria nginya gĩthaa kĩa ranji gĩki bachi ya mbere ya andũ ĩkĩinũka. Bachi ya rĩu gũgĩtigara rĩu tũmũndũ ũguo mũndũ ainũka at will. Ĩ nĩ ũguo reke rĩu ngĩinũke we ũgathiĩ ũkauma ũkauma ũkauma. Ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ na hau riko tũgĩkora rĩu andũ arĩa mauma thukuru na arĩa marĩhĩte rĩ rĩu nĩ mahetwo irio no rĩu hena gĩthaburia kĩnene ti thaburia ya spice nĩ ta Ya gĩturamu turamu. kĩhana ta nduramu no nĩ thaburia nĩ thaburia Ĩna nginya moko. Ĩĩ, no nĩ gĩthaburia kĩnene mũno ũguo. Rĩu rĩ tũgĩkora rĩu gĩthaburia kĩu na kĩna gĩtheri o hau thĩ na kĩna thubu. Gathubu kega kamata. Kamata, kamata na nĩ gũkuirĩrĩre manyeni. Kau nĩko getagwo mawaru. ngirebi. Ona gathubu kau getagwo ngirebi. Rĩu rĩ mũndũ ainamagĩrĩra hau thĩinĩ wa kĩnyamũ kĩu wainamĩrĩra rĩu ũgatahia na thani rĩu ũkainamũka no ĩna mahiga maingĩ mũno hau thĩ. Thĩ nĩ gwakwa gĩtheri kĩu nĩ Kwĩna kĩarĩ mahiga. Ĩ, kĩna mahiga harĩa thĩ. Rĩu rĩ rĩu ithuĩ tũkainamĩrĩra tũkaina rĩu rĩngĩ mũgũthiĩ mũcemanie mũrĩ andũ aingĩ mũinamĩrĩra inyuothe rĩ nĩ mũgũthigia na ũguo mĩtwe. Ĩ, kanda ĩngĩ yetagwo Zeberi. Yarĩ mũkũrinũ. Zebe yarĩ mũkũrinũ. Ũcio nĩ Zebedi. Ĩ, magĩthugua na mũtwe. Na mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ. Magĩthuburia thĩinĩ. Ĩ, rĩu nĩ mĩtwe. Thaburia thĩinĩ magĩthugua na ũguo. Mathugua na ũguo rĩ, kĩremba gĩa Zeberi gĩtiarĩ rĩu to we wohaga. Kĩarĩ gĩa gwĩkĩra. Nĩ kũrĩ karemba kau ga kũharũka. Ti karemba nĩ kĩremba. Ĩĩ. Gĩa Gĩake kĩarĩ gĩa kwarũka ũguo. Rĩu mathuguana ũguo rĩ, ndũĩ gĩkwehera ta gĩtambaya kĩa mũtumia, nĩ ũrĩa gĩtambaya kĩa mũtumia kĩeheraga. Rĩu rĩ, gĩkĩgwa hau kĩ hau gatheri-inĩ, no to harĩ ona mũikaikanio rĩ, Zembe anga ndahiũhire kũnũti, akĩinamũka, akĩinamũka. Rĩu arĩ ona mathani maraingĩra kũu thĩinĩ, maraingĩra, Zembe agĩcũthia. Zebeli, Zebeli, Zebeli. Ai, akĩigua kaĩ gĩathikwo. Nĩ kĩrathigianio nĩ thani kũu cigĩcenjania ĩmwe ikĩambata ingĩ igĩikũrũka. Gĩatuĩka ona ta gĩkuoywo nĩ thani ĩmwe rĩ, gĩgaitĩkĩrwo nĩ thubu gĩkagwa nengi. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, andũ magĩtahia, magĩtahia, makĩinamũka. Rĩu rĩ, Zebeli nake akĩũra. Rĩu nĩ aronwo gacaga. Rĩu kamũtwe, nĩ mwerũ kamũtwe. Akĩũra ũguo. Rĩu rĩ, andũ makiuga atĩ, we, tigai kũrĩa gĩtheri kĩu ĩ. Kĩa gwake. Nĩ kĩa gwa kĩremba. Nĩ kĩa gwa kĩ? Nĩ kĩa gwa kĩremba. Mboi ĩngĩ rĩ, rĩu itekũgweta rĩtwa rĩ, yarĩ na karũrĩmĩ karitũ hanini. No twathomaga nayo, twathomaga nayo ĩkĩinamũka ũũ, ĩkiuga atĩrĩrĩ, na ndarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ ingĩ. Ĩgĩka atĩrĩrĩ, gĩtheri rĩ, ĩgĩikio, yarĩagĩra rĩrĩ rĩu mboi ĩyo, rĩu kanyamũ gaka ga stovu. Ga stovu. Karai ga stove, kana kaingĩra maguta ma tawa. Kaingĩra maguta. Nĩko yathambĩtio. Ndiũrĩ yagekĩte gagathera puru. Andũ no ũgũre kerũ, ũgũre gathitobu kerũ cwa, gĩkĩ kĩa igũrũ ũte. Tigwo na kau. Tigwo na kau wĩkĩrĩirwo kamũtheri wega. Wĩkĩrĩirwo kamũtheri wega gakaiyũra kanyamũ kau ga thitobu rĩ. Nĩ ũkũrĩa hanji na ũrĩanĩrie thaa ikũmi na cai. Nĩ ũgũthubanĩria. Rĩu rĩ, agĩkĩra ũũ twara kanyamũ-inĩ kau ga thitobu, agĩkĩnyita ũũ, rĩu gĩgĩcunjura. Rĩu rĩ, ndũĩ nĩ gĩtahĩtie gatheri. Hau thĩ. Mũrĩ wana mũingĩ mũno. Ona ile ujinga iko Kenya. Akiuga atĩrĩrĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, mani ndũkarĩe gĩtheri kĩu, mani ndũkarĩe gĩtheri kĩu, akiuga ehe ngũrĩa tu. Kĩrĩa gĩeka no kũhonyoka. Atĩ gĩtheri kĩu gĩake Ke ũhoro ũcio thiĩ. Reke ngũrĩkĩrie. Aca. Kwenda. Staki. Kandwendete ngĩkwe story cia Aca. kũrinũ. Story cia wana. Zeberi. Story cia wana. Rĩu Zembe twagĩthoma nake kũ. Rĩu gwitũ rĩrĩa twatharanĩte irio rĩ. Ehe. Taira rĩ. Boda. Borders. Ngima ĩgacura ũru. Ndiũĩ ũrĩa gwathiĩte. Ngima ĩgĩcura ũru ĩkamũcurĩre karĩ koru nginya ĩkarũra. Aboda ikĩnegena. Kĩambia mĩnaĩ ithuĩ nĩguo tugaga tũkĩenda kũgoma. Rĩu twagomaga o tamu. Ithuĩ twagomaga every term. Nginya Na mũragomera wana ka kwĩna gĩtũmi. wana nginya ta rĩu ya kĩrĩndĩ twagomete atĩ yuraino nĩ yatinio. Gũtinio atĩa? Yuraino itũ yarĩ ndaihu na yarĩ ngite na nĩ yarĩ mũrango. Rĩu kanda ciaingĩraga ndũĩ rĩu nĩ nyingĩ nĩ kĩmũharatĩ. Smokers ciothe ikaingĩra ikambia Kwarĩ na andũ kũnyuĩra. manyuaga thigara Ĩĩ, kũu nĩ thukuru? piũ, piũ ona gũkĩrĩ kanda yendagia ndukuru ya thukuru itũ. Rĩu gaka nĩ ka drop. Kanda ĩyo yendagia bangi rĩ yacemanirio nayo nĩ principal wetagwo Mr. Gocho, Mr. Gocho. Akĩmĩona akĩona ũrĩa ĩramũrora rora ũũ na ĩna kabagi ndarĩ mũkũrũ akĩona ũrĩa ĩramũrora ũũ ĩkĩinamagia tũmaitho na ĩna kabagi na ĩ stage ĩgĩũka thukuru nake arĩ hau agĩũka thukuru rĩu ĩyo nĩ njerere rĩu ĩramũrora ũũ ĩgĩkũra ĩkĩambia kũhiũha akĩhiũhania nayo ĩkĩambia gũteng'era agĩteng'erania nayo handũ herũmĩrĩre bara ĩkĩgũtha marigũ-inĩ ĩkĩrũga rũgiri nake akĩrũgania nayo magĩtwarana ĩkĩona kabagi nĩ karagirie teng'ere ĩgĩkahitha rĩu principal witũ akĩona agĩthiĩ agĩkarora aiaiaiaiaia atũreheire assembly. Tũkiuga ici ciuma indo cianyu lakini Mungu ni nani? Rĩu rĩ ithuĩ rĩu boda rĩ tũkĩenda kũgoma rĩ rĩa mbere twagomire nĩ yuraino. Yuraino yarĩ na mũrango na yarĩ ngite na yarĩ ndaihu. Rĩu ona smoker ciaingĩra kũu ciathiaga kũnyuĩra thigara yuraino. Twarĩ form 1 rĩu ithuĩ cigatũhũra. Rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ yuraino ĩyo ĩrutwo mabati ĩtondũ ona yaura ndĩkĩrĩ ũndũ ĩrutwo mabati na ĩrutwo mũrango ĩkĩrutwo mabati ĩkarũkio kothi cigana ona yambire kũrũkio kĩrutwo mabati jeshi ndĩanogire kĩthi na mbere na kũnyua gũgĩtuĩka ĩrengarengwo kĩ kothi bundi ũrĩa wokire kũrenga rĩ nake arĩ o mũciari kũ arengire ũndũ mũkonyo ũroneka. Anaigua cukuru itũ nĩ mixed. Ũngĩraiha mũno rĩ no ũkungumire kana ũkungumire kana ũgĩthugume nja umie mwĩrĩ rĩu nja. Anaigua nĩ mixed. Rĩu airĩtu rĩ ũkona magĩikũrũka matiratũrora direct no nĩ mararora mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Makomo mixed. Cukuru itũ yarĩ mixed boys boarding until today. Aca nĩ mamũranirio biũ. Girls rĩu nĩ meherire biũ na ndiũĩ mathire kũ na ndiakenire nĩ ũhoro ũcio wa girls kumio cukuru ĩyo tondũ there is no other school rĩu atĩ makĩheirwo hau hakuhĩ. Anyway, that's a story for another day. So tũkĩgoma nĩ ũndũ wa ũguo. Twagoma twagomoka rĩ rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro ũcio ũgĩthira tũkĩwaikaikara boda taira rĩ cikirega kũrĩa ngima nĩ njuru. Rĩu twĩ bara twaiguaga atĩ mĩnae mĩnae nĩ mũkũrĩa nĩ njuru. Magomaga na Gĩkũyũ. Ithuĩ twago ai ithuĩ cukuru itũ akĩrĩ Mr. Kang'ethe ũratũmire twarie Gĩthũngũ. Ai niĩ ndakĩaria Gĩthũngũ thukuru ta mwaka ũmwe kana mwaka na kĩndũ Kang'ethe ũka na nĩ tũracemanirie na Mr. Kang'ethe na gũkũ Karatina mũthenya ũngĩ and he was a good gentleman. Ai ithuĩ nginya njini twagĩthiaga nacio thukuru kũregenyũka o ũguo. Nake principal witũ arĩ mwega mũno ndatũragia. No rĩu nake deputy wake rĩ ũngĩagire kwenjwo agakũhũra ũngĩenjirwo mũno agakũingata njuĩrĩ ĩkamere. Jorodani. Rĩu ĩ principal agĩũka agĩcigũrĩra mĩgate na thonda tondũ nake nĩ arumire ngima ĩyo akiuga enyewe ti palatable you can't eat. Rĩu mũthenya ũngĩ tũkĩroka mani boda ciatwĩtĩire tũraugire nyama kĩrĩa tũraugire ngima nĩ njuru tũraheo soda tũraheo soda na mĩgate tũranyua soda ĩ kando nacio nyeni iria tũrarĩa nacio ngima tũrarĩa na mũgate tũkĩigua karĩ kega tũkĩmenya ona ithuĩ tũngiuga gĩtheri nĩ gĩcuru rĩ tũngĩamũkĩra ũtungata ta ũcio no tũgũrĩrwo mũrĩe gatheri na mũgate kando na soda. Thursday tũkĩambia inegene atĩ gĩtheri nĩ gĩcuru atĩ nĩ kĩũru mĩnaĩ mũkũrĩa gĩtheri nĩkĩ nĩ gĩcuru. Rĩu rĩ tũkiuga biũ nĩ gĩcuru. Rĩu mwarimũ ũrĩa warĩ njutĩ ndũĩ nĩ mũthenya mwarimũ ũrĩa warĩ njutĩ akĩona hey there is a problem akĩra principal. Rĩu magĩũka erĩ. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire principal amenye tũramũkua wana rĩ nĩ atĩ twaugaga atĩ mĩnaĩ o gĩtheri gĩkĩ o gĩtheri gĩkĩ gĩthũku rĩ nokĩo tũrarĩa mĩnaĩ ai principal agĩkinya jeshi ĩrĩa ĩkuĩte mbere thani ĩracũna na no tũranegena. Cikĩũria atĩrĩrĩ kana igĩrĩ na wewe yako umepeleka wapi? Mimi nimeshindwa kukula nimemwaga. Umemwaga wapi? Principal athiĩ kũrora ĩkora thanda igĩrĩ na mboco ĩmwe. Principal agĩtheka agĩtwĩra wacheni ujinga. Najua ni kwa sababu boarders walikula mkate msinione mimi ni mjinga. Kuleni hiyo gĩtheri akĩingĩra hau kitchen agĩthiĩ agĩtahĩra. Rĩu agĩũka tũkĩambia kũrĩa tũkĩhũraga story tona rĩu ũhoro ũcio ũgĩthira. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiagomire na tũtiaheirwo kĩ tũtiaheirwo mĩgate. Rĩa gatatũ gũkĩgomwo tondũ kwagomirwo ta thaa 5 ya rũcinĩ gatheri gakoretwo kahĩa tũkĩnyua cai tũkĩigua rĩu twĩna hinya atũkiuga tũgomei tũragomera kĩ mani hatigie mũndũ ũmwe gwetha gĩtũmi. Tũgĩetha gĩtũmi na gĩgĩkĩoneka tũkĩgoma Twathire Othaya kwa DEO, District Education Officer, tũgĩthiĩ tũgĩtwara grievances, cukuru itũ ndĩrĩ thitima. Of course matiarĩ mathĩna ma hĩndĩ ĩyo, marĩ ma tene. Cukuru itũ ndĩrĩ thitima harĩa handũ rũgiri. Dio akamũria atĩrĩrĩ, ndĩrĩ thitima, ũndũ ihana korwo nayo? Aca, gũtirĩ. Ũmwenda rĩu mwĩkĩrĩrwo? Nganda ĩngĩ ngiuga ĩĩ, haya ĩkĩ tũkiuga andĩka hau tawa ũrĩa tũrahũthĩra wa karabai nĩ mũkũrũ. Tawa wa karabai nĩ ũrĩkũ? Twahũthagĩra tawa wa cuu thukuru. Oh, Thitima ũrĩa irekĩrirwo ũpampagwo ũguo. Actually niĩ ona ngiuma thitima itiakoretwo ciĩkĩrwo ngiuma thukuru itũ, irekĩrirwo twauma. Twahũraga tawa ũcio wa gũpampo, tũkiuga naguo ti mwega, ndũrĩ na ngirathi, nĩ ũragũthwo nĩ kĩhuruta ũguo, tũndũ ta tũu ũguo. Tũkĩrwo rĩu tondũ twamũigua rĩ, cokai thukuru, cokai thukuru. Tũgĩcoka thukuru, principal nake agĩkinya, agĩũka na thigari. Rĩu twamũragia, rĩu thigari nĩ ciake mũthuri, na ithuĩ tũkĩrĩkirie maũndũ maitũ. Rĩu tũkerwo atĩ mũgomo ta ũcio nĩ mũru, mũikaraga gũkũ gethegea mũgacina thukuru. Tũkiuga ĩhĩ, ithuĩ andũ tiuma na ũru, arimũ nĩ maingĩra kĩrathi mathomithie. Arimũ magĩtigĩra, tũgĩthiĩ na kuku makĩũra. Tũgĩthiĩ kitchen kwĩihũrĩra, harĩ kanda etagwo wagura, ndiũ wagura atũire ndamenyire nĩ gwathũka. Yaingĩra kitchen ĩgĩkĩra kagoti ga kuku. Ĩgĩkĩra kagoti ka wa kabura, ĩkĩambia gũtũcabu na yaragia take na yarĩ njirũ take. Rĩu nginya nĩ yatũbanga iyo raini nyoke. No rĩu nĩgetha twĩkĩrĩre, nĩgetha tũcabu ta kuku rĩ, yambia gũtaha top layer ĩkĩĩkĩrĩra haha. Rĩu yekagĩrĩra andũ ta atatũ ĩkarũma, ona ciatingiara nini, ciatingiara hanini ũkona yakemba rĩngĩ haha igũrũ gwĩtwarĩte gĩciko ũguo harĩa tũmaguta tũrĩ, ĩkeyũmbĩra, ĩgathiĩ na mbere na kũmwĩkĩrĩra, ĩkamwĩkĩrĩra. Ah, reke ngwĩre, tũkĩingĩra tũkĩona harĩa cukari ũigagwo, amwe makĩoya cukari, kwarĩ nyama cia hendi kĩrĩo, kumbe GSU ile gaca nĩ ikĩambata. Twathondekirwo banda ĩmwe ĩrĩa yatongoragia tonga nĩ yacereirwo kiceni. Ndũĩ kiceni nĩ ĩhingirwo na nja, rĩu nĩ yarũgĩra ha ĩndũ ĩkĩ mũrango gĩkĩ kĩgucagio nĩgetha kĩhingũke horo. Rĩu ũmenyere ndũ ĩrũgĩre hau. Ta gĩa parking. Ta gĩa parking. Gĩthia igũrũ. Ĩĩ, rĩu kĩhana ũguo. Rĩu ĩrenda ĩrũgĩre hau na ndĩraiganĩra, arabu nĩ hũnire. Rĩu arĩ ũndũ yacereirwo mani, athire ĩgĩkora rĩu na hau GSU nĩ ciatũingatithagia andũ othe wĩna uniform, ũgatigwo nĩ wabuĩria biũ. Cierĩ twaikirie compound na itũingate nginya hau shopping center tũtikaungane rĩngĩ. Mũndũ atigĩrwo nĩ ainũka kwao. Itũnyaganie biũ. Kanda yathire ĩgĩkora hau hanyina maimba nĩ henjagwo kĩoro na uniform. Yathire ĩkĩrutanga kabura na ihenya ihenya, ĩgĩgathika na tĩri, ĩkĩingĩra irima, ĩkĩambia kwenja. Rĩu GSU cioka irarora o kũu mũrĩmo ũrĩa. Hau harĩ gatangi kangĩ kana nĩ mwarĩ tũtangi ta tũu thukuru. Haha igũrũ nĩho mũrathambĩria tũthani, haha rungu hatirĩ kĩndũ, nĩho tapu yambĩire, nĩ ta gacinki, no nĩ gacinki ga gwakwo. Akĩrĩ me mathukuru. Macio ma mathukuru. Nĩmo. Mwarimũ wĩta wa maĩ. Hakagwo rĩrĩ rũthingo rũmwe ũguo straight One, rũkuhĩ. Wekĩrwo sinki mwena ũyũ na mwena ũyũ, mwena ũyũ na mwena ũyũ, mwena ũyũ. Cio Na igathiĩ ciarĩte tũtapu. mĩena ĩrĩ ya rũthingo. Na tũtapu Na haha. twarĩte o ũguo. Rĩu rĩ twagiragio kũrĩra nja. Nja wa horo. Mr. Wamai na nĩnjũĩ nĩ aratũigua, nĩ mũthikĩrĩria o matwĩra atĩrĩ, you want to eat like lions, you sit down and you eat together, but if you want to eat like hyenas, you can go out and eat like hyenas. They eat while they are scattered, moving up and down. No ithuĩ tũrenda kũrĩra nja nĩgetha tuote kĩ kariũa. Kariũa. Rĩu wa maĩ kaba ũngĩkire mahĩtia mangĩ o mothe, no ndũkarĩre nja, na nĩ arĩ ihenya mũno. Rĩu rĩ agĩtaima, agĩtaima, agĩthithia na kuu, agĩtaima, agĩtaima, agĩtea nĩ twauma nja ithuothe. Ona ndendaga kũnyita andũ aingĩ, o erĩ. Rĩu mũndũ wothe warĩ hau nja rĩ, Ndĩratuonire thibindi ĩrĩa ũkĩte ũkona kaba ũite irio ũhũte no ndũgacemanie na ihera rĩu na mbara. Rĩu kanda ĩngĩ ĩtagwo njagĩ rĩ, rĩu ithuĩ twaita twaita irio na twambia gwĩthambithia thani, rĩu nayo njagĩ rĩ ĩnyitĩte irio haha ĩrauga atĩrĩrĩ, ai, ndigũita gĩtheri kĩna ikorobia, ndigũita kĩna ikorobia. Rĩu ĩnyitĩte o ĩnyitĩte o rĩ, nĩ ĩrona andũ nĩ aingĩ, so ĩgĩkumĩrĩra ĩkĩingĩra haha kĩ haha Rungu- haha rungu rwa rungu- gacinki. ah, rungu rwa gacinki. No gwĩciria anga amaĩ nĩ onete kũrĩ andũ mena irio na nĩ maita. Rĩu oka nĩ atuĩkire disappointed. Tũgĩthambia tũthani, warĩkia ũgathiĩ, rĩu nĩ arakũrora ũũ, no mwena o maragĩtanuka. Tũgĩthambia tũthani ithuothe tũkĩehera, rĩu njagĩ atigwo haha rungu rwa gacinki-inĩ, rĩu arĩ o wiki. Rĩu amaĩ nĩ arona andũ amwe anga kũrĩ andũ maingĩra na gũkũ kĩanda, rĩu ararora o kũu nayo ĩ haha iratũ-inĩ ciake, rĩu aragũthithia kamũtĩ haha mũthirimu atĩrĩrĩ ũguo, nayo nĩ ĩrakora Gwĩcũtha na kamũtĩ kũgũrũ. Gwĩcũtha na kamũtĩ ũyũ kũgũrũ. Akĩhĩtaga. How these boys, I get one of them no areringaringa akĩringaringa, ah, akĩaga mũndũ agĩthiĩ. Rĩu njagĩ ĩkiumĩra na gĩtheri kĩayo, no rĩu gĩtingĩrĩka, nĩ kĩiyũrire matoro kĩna kĩ ĩrahoria magũcabacagia tũmaĩ ũũ ĩgĩita gĩtheri. Rĩu tũkĩmũria atĩrĩrĩ, kai we mani ũrĩ ũrũme nĩ wa maĩ angĩgũithirie kamũtĩ kau hau akwĩringaga nako Atuĩke gũkoya. Ainamĩrĩre agũkore. Ingiuga ndingĩre kainame, ingĩmũnengereria ũũ. Ndingĩre kainame. Wageithio. Ndageithĩka. Ageithio mũno. Ehe. Nĩ mũmbunge mũtumia wa kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua County. Oh, nimesalimika sana. How is she? She is okay. Yes, ni mami mwega. Ĩ, mami mwega, arauga ndarĩ na ũru. Ehe. Arauga kũrĩa Nyandarua nĩ kũhoro, nĩ njĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka mũno, na tondũ nĩ mami mwega rĩ, eh, mwĩre tũrĩ ahũtu, mwĩre to mũthĩ tũtirĩ kanyamũ tũrũmete na mami mwega arĩ mũciĩ ũyũ, tũtikĩagĩrĩire gũtindĩra na tũrarĩre, no tũkĩumĩrĩrie gũtindĩra, no kũrarĩra, no kũrarĩra tũrakĩrarĩra arĩ kuo. Kaba tũngĩgĩtinda ci. Ĩĩ, No tũtigakĩrare ci. Eh, mami mwega eka manene hau nako nĩ kau. Aka nĩ ka rĩrĩ. Ati- Aka nĩ ga Samido. Nĩ karagweta irio handũ tũkadedicatĩre mami mwega. Samido wendo werirwo kũna umaga kũraya nĩ magũtirio ngĩkĩmenya njĩra ciaguo, rĩmwe ndoraga kũrĩa twaumanirie nawe, kamenya wendo nĩ wĩturagĩra njĩra kwelindanu nĩ wambĩtĩie ũtanu. Rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu, ngĩnjĩtĩkĩra mbere arata na andũ anyu, ngĩrehe mbũri na iheo tũtume ũthoni, rĩu ndadi wanyu gwitĩtagwo mũthoniwa, gwiteta waku kutwĩtawa mũthoniwa. Twacemanĩirie bara nyumĩte Garissa, bathiĩ thũkĩire harĩa ũtanakinya mũingĩ, ngĩhoya rĩbuti ngari ĩrĩa warĩ thĩinĩ, twacemanagia maitho ngarora na kũngĩ, ngethe no wanakabĩte ta Queen Sheba. Rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu, ngĩnjĩtĩkĩra mbere arata na andũ anyu, ngĩrehe mbũri na iheo tũtume ũthoni, rĩu ndadi wanyu gwitĩtagwo mũthoniwa, gwiteta waku gwitetawa mũthoniwa. Mofa wapi Blue Band ya Mkikuyu noho ya Gĩkori mwana witũ. Gĩcuka ngari ĩyo tondũ ndaumire Thĩka, guoya nĩiherithia ngĩremwo gwĩtia namba, wanjethire Facebook thutha wa mwaka, kĩndũ kĩa mwene nĩkĩo mwene ona gĩthiĩ kũ, Na wanenga chathi niukewa soso wakutala Rimwe ndiĩtĩkangia nĩ wandwarire kwanyu Kĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu Irehe mbũri na iheo tũtumie athoni Rĩu ndadi wanyu gwitũ mũthoniwa Tata waku gwitũ tawa mũthoniwa Samburu Arĩkorwo twatũra Na tũtonge Twamenyana na twendana ngĩona rĩ wega Katuĩrie kana nĩtũgũranaga ikamba Ndoria guka akĩnjĩra twĩtanaga thoni Kuma hu twagũranaga na tũkendia Na tabia kĩo kwa mbuma cingekwa ndĩe mũciĩ Maima Rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu Kĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu Irehe mbũri na iheo tũtumie athoni Rĩu ndadi wanyu gwitũ tagwo mũthoniwa Tata waku gwitũ tawa mũthoniwa John Cena Woka ngwĩra No wonaga wa John Gavana Rĩu tondũ nĩtwakĩrathimwo nĩ aciari Nĩtũinũke ũkanjiarĩre twana tũthaka Ũthome mĩtugo ya gwitũ na niĩ yanyu Twake mũciĩ tũgĩe na indo na tũthereme Na uwendo witũ Ngai aũcũvie Rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire kwanyu Kĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu Irehe mbũri na iheo tũtumie athoni Rĩu ndadi wanyu gwitũ tagwo mũthoniwa Tata waku gwitũ tawa mũthoniwa Shũa shũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shũa shũa Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro Yokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ Oi kĩmera gĩkĩ rĩ Iranyuma ta kĩgĩmbĩ Reke ngwĩrora kunũkwo nĩ ũgoi Rũkĩte wega mũno Twĩ mbarĩ yago Na nĩ ũkũgeithio nĩ rĩ Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Njoroge wa Mũgo Njoroge wa Mũgo nĩ ndamwona nĩ mũthuri nyendete Nĩ mũno ndagĩtarĩ kuma na gũkũ ũceraga Laikipia Thank you ndagĩtarĩ no kinyĩre oro hau Na niĩ ngwengeria mũthuri ũgwĩtwo wa Georgina Nĩ ndageithĩka Na he mũthuri itarĩ kana wĩ harĩa Ikũmbĩ Motel Ugaga nyama hau tũrĩthiĩ ĩhĩe wega tũmĩroreire Hatirĩ ũndũ ũngĩ na tũcoke tũmĩke maũndũ marĩa ĩkagwo yahĩa Na rĩtwa mũthenya na rĩtwa mũthenya nĩ rĩrandiganĩra rĩaku Ndũkamake nĩ amenya nĩwe ũraria ũhoro wake Gũtakĩrĩ thika Ikũmbĩ Motel Ũtinda atĩ ũgĩcokera hau Ũcio ũkinyire Rĩu nĩ ũnjakaga mũthuri ũyũ Rĩu rĩ ona nĩ nyuma ngĩnjokere oro hau o nĩ ndoka nĩ kwendete kũra njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ũraria ũhoro ũragweta nyakĩnyua ngũrũ mũtumia mũkũrũ wa mũciĩ ũyũ Na nĩwe Nyakiambi nĩwe Nyakiambi na Nyakiambi nĩ akoragwo mĩciĩ mĩingĩ tondũ nĩwe ũgĩũkaga akamba nĩ tiguo nĩ twĩrĩgĩte o gũkũ bũrũri tondũ tũkonio ũhoro nĩ andũ ĩ Na nĩ twĩrĩgĩte gũtaria ũhoro wa makinya na makĩrĩti ma mũtumia kuma oro kana ga gakenge nginya kĩheti ithuĩ haha tũikarĩte tũgĩtarĩria ũguo mothe nĩwanyita na hatirĩ handũ twaugire atĩrĩrĩ atĩ mũthuri rĩ nĩwe ũthiaga gũtua mũtumia nyakĩnyua atĩ ageka igongona akamwĩta nyakĩnyua nĩguo rĩu nĩ twĩrĩgĩte kuona ũndũ ta ũcio bũrũri-inĩ oro ũyũ he handũ tũrora makinya ĩni mũno tondũ andũ matirenda kũrũmĩrĩra kĩrĩra na mũtugo witũ gĩtũmi nĩ tondũ athuri marangĩraga magongona makũgongonera athuri makĩrũgia ikĩrĩti na atumia ũthamaki ũcio nĩ wao Tondũ mena mũtumia mena nyakenyua ĩrĩa ngũrũ. Na rĩu kuma he nyakenyua ĩrĩa ngũrũ rĩ, nĩ ũyũ ũrĩa ũkĩrĩ igũrũ biũ etagwo atĩa? Etagwo Keheti. Nĩguo. Rĩu ũcio nĩ wĩra wa Keheti. Na ona agwĩka ere nyakenyua ĩrĩa ngũrũ ĩka ũũ ĩka ũũ. Tondũ nĩ rĩngĩ ndehota magũrũ kana maitho matirona wega. Kana rĩngĩ matũ. Ũthamaki waka nĩ waka. Na ndũngĩhota kũrongoria mũratina kana maũndũ mangĩ na mangĩ atĩ nĩ mũtumia ũrahe igongona rĩrĩkũ. Rĩu ũcio ndwarĩ witũ. Ũcio nĩ wa mũtumia. Tondũ mũtumia rĩ na mũtumia rĩ nĩwe nĩ ũthamaki ũcio. Ona nĩ tugaga haha tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩikara haha tũcire cia atimia. Tũciũĩ anini mũno. Tũciũĩ gũkũ igũrũ igũrũ. Nacio nĩo marĩũka nacio. Tondũ ta rĩu he kĩrĩra ona kairĩtu gaka karatuoya mũgambo. Koĩ mũno kĩa maitũ. Na nĩwona no kanini. Na ithuĩ tũtiũĩ. Ũtakĩrĩ watuĩka mũndũ wa nja. Ndiĩ ndatuĩka mũndũ wa nja ni. Rĩu wakĩmenyeire kũ? Rĩu rĩ tiga no kũrĩ ũmuonaga na marinda rĩ. Na ũkamenya nĩo maugaga mbu rĩ. Na no maugaga ngemi rĩ. Nĩguo. Na ningĩ marĩ njukũ rĩ. Na matiganĩte itegũtengũra rĩ. Tũtegũtinda tũkĩonio. Tũtigĩrĩte hau rĩ. Amu no mataraga mĩitĩrĩro. Na ndagũthaitha. Ũtarĩ nake. Na ũtarĩ nao. Na kana no tũgũrũke. Nĩguo. Na kũrĩa matarĩ kuo. Nĩ kaĩ nĩmahoragia mĩaki. To kaĩ nĩahoria mĩaki. Wega. Ona thima moto kaĩ ndĩhana taoi. Na ndiĩ kana nĩmeyũĩ. Nĩ moĩ hinya ũrĩa makoragwo naguo. No anga harĩ o kaũndũ mekĩrirwo nĩ nyene gatũmaga ũndũ ũcio mage kũũhanyũkia. Matiteng'eraga. Rĩu to ona nyamũ cia gĩthaka noguo. Atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma atumia nĩ ma atumia. No thamaki ũyũ warangagĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ mũno Keheti. Na akoragwo na mũthĩgi wĩtagwo mũcee. Na aheagwo thamaki ũcio nĩ athuri. No arehaga ndeto ciaka kũrĩ athuri. Na nĩwe watũmaga nginya ona hĩndĩ igongona twana tarĩ rĩtagwo rĩa ng'otho. Nĩwe wataragio nĩwe wathiaga kũrĩka no nĩ hakoragwo na mũthuri mũkũrũ wa kũmaka maguta. Rĩu maũndũ maya mothe rĩ megiĩ aka. Na maũndũ maka athuri tiganai namo. No ta ũrĩa wonaga athuri makiruta maũndũ mangĩ matamagĩrĩire. Na maũndũ macio ti manyu. Wakinya mũciĩ he maku. Akĩrĩ guo. Wakinya gĩkĩro-inĩ he maku. Ũguo mawĩra maka nĩ maka, mathuri nĩ mathu. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake studio cia Inooro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari, Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũ ma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Rĩu thinacara hwaĩ-inĩ nĩrĩkĩtie kwĩhanda twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Mainĩkĩrĩra tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Thinacara cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Gũkirĩte itũria kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũtumia ũmwe kũhahamwo kĩmwĩrĩ nginyagia arakua. Teresia Nyokabi wa ũkũrũ wa mĩaka 34 na ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe atũngirio ngero ya ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa kiumia. Andũ a nyũmba yake moigĩte mwĩrĩ wa Nyokabi wakorirwo ũtiganĩirio ũtarĩ nguo nduka-inĩ taũni-inĩ ya Gatũndũ. Borithi mwena ũcio nĩmambĩkĩte ũtuĩria wa ngero ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Amos Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri Gatũndũ ya mũhuro tũrakora nyũmba ya Teresia Nyokabi wa ũkũrũ wa mĩaka 34 ĩiyũirwo nĩ maithori thutha wake kũũragwo na njĩra ya magigi na kũnyitwo kĩa hinya nginyagia arakua mũthĩ wa kiumia taũni-inĩ ya Gatũndũ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũmahete ũritũ mũnene wa meciria. Arĩa mareka ũguo ingiuga Ngai amoime thayũ harĩa marĩ, mage thayũ na mage thayũ, matikage thayũ harĩa marĩ. Nyokabi niĩ harĩa ndamũkorire ndamũrora ndakorire anyitĩtwo na thutha, that is sodomy. Niĩ ndamakire mũno na ngĩandũra andũ arĩa marĩ hau ngĩmoria Gatũndũ nĩ matũkinyĩte hau. Nyokabi ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe ararutaga wĩra wa cibarũa taũni-inĩ ya Gatũndũ na gũcoka mũciĩ kwao hwaĩ-inĩ, ĩndĩ akĩaga gũcoka na mũciĩ Juma hwaĩ-inĩ. Mũbango ũrĩa Ngai atigire tondũ rĩu mwana ũcio nĩ eroreirwo, andũ acio nĩ mekire wega mũno gũtiga mwana ũcio ũguo mamũtigire, tondũ nĩ tũramenyire ũrĩa arũme marenda, tondũ nĩ tũrakĩonire wĩra ũrĩa Makĩrutĩte magacoka makamũtiga oro ũguo na ndaiga to ũcio he mwanake wendagia thubu arutĩirwo wĩra ona ndiũĩ kana kĩhoto gĩake nĩ kĩonekanire nake agĩcoka agĩkirĩrwo oro ũguo. Andũ a nyũmba na arata magĩkũmithia ciĩko ici cia magigi iria maugĩte cimamakĩtie na kũmaconora gũtũngio mwendwa wao, makiuga arakuire gĩkuũ kĩa ruo rĩu makĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. No njuge mahĩtũke makinyũkĩrio ikinya tondũ niĩ nĩ ndurĩtwo nĩ ũhoro ũcio tondũ mwana ũcio wakwa atũrĩte athiĩte wĩra kambi na aracokire rĩu ndĩracokire gwĩtĩrwo ĩkiumba. Kĩu nĩ gĩconoko gĩtheri tondũ rĩrĩa mũkũnyita mũndũ kĩa hinya mũgacoka mũkamũruta nguo, kila mũndũ aroka akona mwana nĩ arona na kĩrĩa ekuona rĩngĩ nĩ andũ anini andũ a rika rĩakwa, nĩ gĩconoko kĩmwe kĩnene mũno. Mwenene wake OCPD wa Gatũndũ ya Mũhuro Jane Makena augĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na oho magĩetagĩrĩra ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũtabanio, akiuga nĩ megũtigĩrĩra kĩhoto kĩa Nyokabi nĩkĩonekana. Nafuatilia hilo jambo kwa umakini sana. Uchunguzi unaendelea, tutawajulisha matokeo ikitokezea ya postmortem, tutawaelezea nini imetokezea. Kwa saa hii hatuwezi sema nini imefanyika sababu uchunguzi unaendelea. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Mũkindũri Gatũndũ ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha tũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa ngwatanĩro ya arutani a KUPPET kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũrũrũngana ĩgĩtetia marĩhi ma SHA marĩa arutani maramũkĩra ũtungata-inĩ mathiĩ thibitarĩ-inĩ. Marakarĩtio nĩ ikinya rĩa thirikari rĩa gũkereka marĩhi ma ciringi 3,000 kandi-inĩ ya SHA rĩrĩa mũrutani athiĩ kũmatha ũtungata wa ũrigiti. Maigĩte mbeca icio nĩ nini mũno kuona maita maingĩ mũndũ angĩthiĩ thibitarĩ marĩhi ma kuona ndagĩtarĩ na ma ndawa matĩmagĩra ciringi 5,000. O ningĩ nĩ matete kwaga kũrĩhwo mbeca cia ũtungata wa kũmaka kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru. Victor Kinothia nĩ aratarĩria. Atongoria kĩama gĩkĩ gĩa gũtetera arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte arutani makoretwo magĩtũngio mĩnyamaro nĩ SHA rĩrĩa maramatha ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. Some of these cases are very serious, so tũtikwenda handũ ha gũkinya wĩragwo we watigwo na 2,000 watigwo na 1,000 ũrute kuma mbeca mũhuko na mbeca ici ciothe nĩ ũcirutĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa wandĩkirwo. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Suleiman Salim na mwandĩki wao Thomas Kimani maugĩte o mũrutani anyihĩirio mbeca iria agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra na SHA kũrigitwo nginya ciringi 3,000. So we are here to say that the government made a promise or in the month of April that no teacher should go to any facility and be denied services in the name of capping. But the same government has now turned its back against the same teachers, and now teachers are not getting the services as required. Oroho no matarĩrie atĩ imwe cia thibitarĩ iria mathĩrĩirwo gũthiĩ makĩhũthĩra SHA itirĩ na motungata mothe, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre ya arutani hatĩka-inĩ. Twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno. Thirikari nĩ yekĩrire kĩndũ gĩtagwo capping. Ũguo nĩ kuga atĩ he mbeca mũrutani atangĩhota gũkĩria agĩthiĩ gwetha ũrutani, na mbeca ici tũkorwo tũcirutĩte mbere kuma payslip-inĩ itũ. So ũguo thirikari yekĩrire na ĩkĩgũithagũithia ikĩro cia thibitarĩ iria ciothe twarĩ nacio, imwe cigĩtwarwo level 2, imwe cigĩtwarwo level 3, imwe cigĩtwarwo level 4. That means atĩ angĩkorwo mũrutani nĩ arathondekagwo thibitarĩ ĩrĩa yarĩ gĩkĩro kĩa igũrũ na makĩria ya 5,000, thaa ici thibitarĩ icio cigũithĩtio gĩkĩro gĩa thĩ nĩgetha thirikari ĩhote kũhonokia mbeca kũhetũkĩra arimũ. So no mũhaka mũrutani ahũthĩre less than 3,000 nginya angĩkorwo nginya mũrimũ nĩ mũnene. For example, for our lady teachers who are pregnant, and an ultrasound has been capped at 2,500 shillings. So a teacher is left with 500 shillings. So you ask yourself, with the 500 shillings, is this meant to see a doctor? Is this meant for medication or consultation? So these are some of the issues we are saying that they must be addressed. Arutani aya na arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Murang'a no morotete rũhonge rwa KNEC nĩ kĩrĩa maugĩte rũtirĩ rwarĩha mbeca ciothe iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo arutani na arĩa othe marũgamĩrĩire na kũmaka kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru. Na rĩu nginya arutani arutwo arĩa twamakĩire igeranio othe nĩ mathire na nginya amwe me university mwaka wa mbere nginya thaa ici ndĩra tũrarĩrĩria tũrarĩrĩria ũhoro wa 40,000 45,000 50,000. Aca hau tũtikũhũthĩka ũguo, na twaheana ĩtarĩ ultimatum, twaheana ĩhana tarĩ mũkana, actually ti ta ĩhana, twaheana wĩ mũkana. Maugĩte maya mothe maga kũhingio matikahingũra tamu ya gatatũ makĩheana mũkana wa kũrũrũngana nginya maiguo. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Thaa kana thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ithe wa irimũ Ira Njoroge. Mũkĩrĩ o hau na ithe wa Boina. Tũtige tũrĩ o haha. Na nĩ mũkwĩongerera na hau nĩgetha ndĩmũigue. Ĩ rĩu hau. Ĩ rĩu mwĩ sawa. One one one. Ĩ ndamwĩta nĩ rĩrĩ kũrĩa gwitũ mũrũngarũ rĩ gũtikaire wega. Nĩkĩ gwathiĩ? Tondũ ng'ombe nĩ ciraiywo mũno na igacoka igathĩnjwo. Irarĩ iyo iyo kwarĩ Sunday tondũ ũmũthĩ nĩ Tuesday. No gwathĩnjirwo ng'ombe no aici matanarĩkia gũthĩnja rĩ mwene akiuga mbu andũ magĩũka. Koguo ng'ombe ĩyo atigire ĩrutĩtwo oro rũa na ĩrathĩnjĩrwo rami igũrũ. Kana wanyita rĩu yagĩkorirwo hau ĩgĩtigĩtwo ĩ manyama matheri rũa rwĩ kando ĩgĩtinĩtio oro ngingo tondũ andũ nĩmakiumĩrie na ihenya gwĩtĩka mbu. Rĩu ningĩ ũmũthĩ ũtukũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ningĩ mawahũndũka itũra o rĩrĩkũ o rĩu o rĩrĩa ritũ rĩa mũrũngarũ. Nakuo rĩu mathĩnja ng'ombe ithatũ mũciĩ ũmwe. Nacio ningĩ rĩ mwene igambu na marathĩnjĩra o rami igũrũ. Rĩu ningĩ the same script yecokera. Rĩu ng'ombe icio itigirwo ciĩ rũa rũtheri nĩ rũa tondũ mũici aroneka arakorwo athĩnja ngingo. Rĩu agĩthiĩ kũruta rũa rĩ nĩho mwene aroigĩra mbu andũ magoka. Ũguo ng'ombe ĩyo ĩrakorwo rĩu no rũa ĩrakorwo ĩkĩtwo atĩa? Ĩrutĩtwo. Rĩu nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na gĩconoko kĩingĩ. Wĩna kĩeha kĩingĩ mũno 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 mũno. Ta rĩu he mbica ciatũmwo hau nĩ ngure cia ũndũ ũcio ũkĩhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũthuri mwene ng'ombe icio rĩ acikomeire na kĩgirĩko kĩingĩ mũno akĩrĩraga, which is very unfortunate. No ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ tondũ nĩ nyonete mũndũ ũmwe he mũthuri ũmwe warĩ wa itũra ritũ. Yes. Na nĩ erĩgĩte kũhurũka. Airwo ng'ombe igĩrĩ na cigĩthĩnjwo. Andũ mathiĩ ũrĩa cithiaga gwethwo rĩ to ciethagwo rĩu rũcinĩ acokire kũmenya ndarĩ ng'ombe gũkĩte. Athiĩ gũkama rũcinĩ gũkama ena tũmaĩ. Athiĩ rĩu mũndũ atindaga agĩthiĩ na kũu kiugũ-inĩ ũtarĩ maĩ. Nĩguo. Athiĩ rĩu eharĩirie athiĩ gũkama. Athiĩ akora ng'ombe gũtirĩ rĩ harĩa mathire harĩa riboti ya andũ makĩmenyeire ng'ombe nĩ njire matigũkĩambia gũcietha. Amwe makauga kana ciũrire ciathiĩ gĩthaka kana ĩ ũguo. Of course meciria macio rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio ng'ombe ciake ciethwo ciacokire ikĩoneka mĩtwe mĩtwe ĩ mĩthore ĩkarutwo ta rũrĩmĩ ũguo tũindo ũguo mĩtwe na njũa na tatha cionirwo rĩu na kũrĩa njĩra ĩrĩa ya kĩanda ĩrĩa ĩthiaga maĩ mahiũ rĩu gĩthaka-inĩ. Ng'ombe cia mũthuri ũcio cioneka rĩ akĩrwo atĩrĩrĩ mũthee ng'ombe ciaku rĩ cirairwo nĩ andũ na maroka gũcithĩnjĩra gũkũ mũtitũ. Akiuga reke njũke nyone. Mũthuri ũcio athiĩ ona ng'ombe ciake kuma mũthenya ũcio arwarĩra hau arehagĩrwo ng'ombe ingĩ nĩ ciana ciake tondũ ciana ciake nĩ irona ena kĩeha kĩingĩ kĩa ng'ombe icio akareherwo ingĩ rĩu njegega gũkĩra icio cia mbere. Koiga woi andũ acio nĩ manjũragire atĩ akuire o mũthenya ũrĩa onire ng'ombe ciake ciĩkĩ cithĩnjĩtwo. There is so much pain ũhoro Very wĩgiĩ painful. kũiywo mahiũ. There is So much pain. Ndĩrenda woe rĩrĩ woe mbica ya nyina Njũgũna na mami wona ng'ombe rĩu iria marĩithĩtie. It is everything to them apart from gũkorwo atĩ nĩcio imaheaga hihi kĩrĩa mangĩrĩa na mangĩnyua rĩ. It is part of their life. It is part of their life. Na nĩ maciaragĩria rĩrĩ. Ingĩrai hau WhatsApp we tondũ ndamũtũmĩra mbica ya mũthuri ũcio rĩ akomeire ng'ombe ĩmwe ya icio mwanga nĩ gacau. Ingĩra hau WhatsApp ndamũikĩria mbica ĩyo. Very painful. You can see how painful it is. Very very painful. Na nĩ rami igũrũ. Nĩko gatũrũ ka ruo. Nĩ life, it is their life. Ũyũ nĩ ũtũũro wao. Aici aya a ng'ombe aya maiyaga ng'ombe magathĩnja rĩ niĩ ingĩtuĩka mũmbunge rĩ mũndũ ũiyĩte ng'ombe yene ĩtararĩ intended gũthĩnjwo ĩ tondũ mũndũ endagia yake arĩ na intention ya gũthiĩ gũthĩnja na ũkĩgũra tũgũranaga na ũkanjĩra ndathiĩ gũthĩnja niĩ ingiuga mũndũ ũrĩthĩnjaga ũrĩiyaga ng'ombe yene akamĩthĩnja gĩthemba gĩkĩ rĩ atuĩrwo manda tarĩ mũndũ ũragire. Atĩrĩrĩ, do you know Andũ aya ũrona magĩka, andũ aya wonaga makĩiya ng'ombe icio gĩthemba kĩu rĩ, kĩeha kĩrĩa kĩna mũthuri ũyũ kĩnene rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, nona ng'ombe icio ciake rĩu ũguo cigũĩte hau bara, angiuga anyway tondũ nĩ ikĩũragirwo rĩ, reke ndĩciendie. Nĩguo. Wona ĩ, cigũragwo, no ũigue rĩu ng'ombe ta ĩmwe ĩkĩgũrwo 2000. Ĩni. Wanyita, ĩno ndũngĩhota gũcioya. Ndũngĩoya, ndũngĩoya, Mbeca you irĩkũ. can't. So ndũĩ ng'ombe yaku ĩgĩtwaraga ũguo, ĩkiuga uge atĩ na ng'ombe ĩno nĩngũmĩendia. Nĩngũmĩtanĩra. Nĩũhotaga kũbagaini. Exactly. Tondũ ona mwamĩtiga ĩrĩ o haha. Ĩrĩ o mũciĩ. Ona mũũki no okaga na tũbeca o twega. Terms nĩ different. Yes. Na ng'ombe ĩrĩkĩtie gwĩka atĩa? Kũhurũka. There is so much danger na wĩici wa mahiũ Yes. thĩinĩ wa matũra ma gwitũ. Na no mũhaka na ithuĩ rĩ, tũtuĩke a bit more vigilant. Yes. Na structure iria tũrakĩra mahiũ maitũ rĩ, kana ona tũindo tũngĩ ta he njamba ndata yakwa ĩtagwo Jimmy, ĩkũnjĩra rũcinĩ rĩ, ũtukũ rĩ, ngari yake ĩkwendaga kũiywo matawa. Koguo possession ĩrĩa yothe ũngĩkorwo wĩnayo rĩ, nĩ tũrendwo twĩkĩrĩre kaũndũ kangĩ ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra kĩndũ kĩu. Yes. Tondũ o ũrĩa bũrũri ũrathĩna rĩ, noguo nao andũ maragĩa bata Wĩkinaĩ mũnene nĩguo wa wĩingĩhire. wĩkinaĩ. Nĩguo. Githĩ tiguo? True. But still, andũ aitũ no wega mũndũ ona okorwo nĩ gũgĩkoma rĩ, ũgagĩkoma wĩiguĩte. Ĩĩ, nderagwo- Na ng'ombe citigakĩrwo hanene na mũciĩ. Ikorwo irĩ hakuhĩ na Ona mũciĩ. ng'ombe nĩ ikwenda rĩrĩ, ona imũrĩkithio gĩtawa kũu thĩiniĩ. Ĩni, kĩa motion sensor. Kĩrĩa gĩa ũtukũ kĩmũrĩkithio kũu kwa ng'ombe. Na ona nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nona ngĩtia ibati, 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 tiga ibati rĩrĩa rĩũmũ, rĩrĩ ihũthahũthũ, rĩrĩ rĩa kawaida, rĩrĩa rĩcacaĩkaga rĩandwo. Ndũĩ rĩu mwĩkinaĩ athiĩ kũrĩhutia na hena ũtheri, nĩ rĩgwĩka atĩa? Nĩ rĩgwĩtana, nĩ rĩgwĩtana. Ũguo rĩ, no measures cia kũgeria rĩrĩ, kũhũrana na wĩkinaĩ wa mũthemba ta ũyũ. Tondũ mũthuri ũcio nĩndamuona. Githĩ ndũkuona mũthuri ũcio kau nĩ gatũrũ rĩu ka e ruo. mũico wake. Nĩ gatũrũ ka Na nĩwona ta rĩu ng'ombe ta ĩyo hau mwena-inĩ rĩu ĩyo nene, tondũ ĩno akomeire anga nĩ gacaũ. Ĩĩ, nĩ gacaũ akomeire. Akahana kamori. Na harĩ na ĩngĩ rĩu ĩ harĩa. Na cierĩ acikora cirutĩte ciĩ nguo. Already ciĩ nguo. Ta ĩrĩa ona nĩrarutĩtwo rũa. Ĩno ĩmwe nĩ ndute. Na andũ acio reke ngwĩre. Tondũ nĩ manaiya ng'ombe magathiĩ magathĩnjĩrwo hakuhĩ na gwitũ rĩ. Andũ acio ngwĩciria me tũhiũ tũkoragwo twĩ tũũgĩ na moko mao nĩ very Nĩ efficient. very, very swift. Haraka. Moko mao Very nĩ very swift. efficient tondũ Ihenya mũno. ihĩndĩ rĩtigagwo rĩrũngiĩ tarĩ Ona tarĩ ngorika kũrĩo. rĩ, ngorika maragĩthĩnjire ya my cousin ũrĩa wĩtagwo Wambũgũ. Wambũgũ nĩ mũndũ ũkũmenya wa my uncle. Maragĩthĩnjĩire yake o hau hau na ndagĩka kuma They are harĩa very efficient. haringithĩirio na kũhingũra nyũmba rĩ, ng'ombe nĩ yarĩ ndute mũtwe na ĩkarutwo rũa. Rĩu agĩkorerera o hĩndĩ yarĩkanio na rũa rĩu ĩrenda kwambĩrĩria kũgaywo. Bahati agĩkorwo nĩ agĩkinya. No ona maũndũ mau mothe magĩthiaga na mbere rĩ, ona ithuĩ thĩinĩ wa local level rĩ, ĩ tondũ no twage kwĩhoka thigari. Nĩguo. Thigari Thigari no itingĩtũteithia mũno. no cipatrol itũra ritũ, na no tũkĩrĩ na matũra mangĩ tũrigainie. Nĩgetha mũtome gũgĩthiĩ patrol. Koguo thigari itingĩgĩtũraragia ĩ, cigakoma hau nja. Yes. Ithuĩ nĩ tũrabatara tũkorwo twĩ na vigilante. Ithuĩ Na tũgakorwo enyewe. tũkĩmenya atĩrĩrĩ, thutha wa thaa thita rĩ, nduthi ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩũka gũkũ no ĩkorirwo nĩ kũinũka yainũka. Arehe mũndũ kana nĩ ya ng'ania wainũka, Kana nĩ ng'ania wahinga wainũka. wĩra. Thutha wa mathaa maya rĩ, ngari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩingĩra itũra Ĩkĩhĩtũka. rĩrĩ unless nĩ ya itũra rĩrĩkũ. Ĩ, nĩ ya itũra Ĩ, tondũ rĩrĩ. mwene rĩo nĩ agĩtukĩrwo. No ongorwo nĩ ngari citarĩ cia matũra-inĩ maitũ rĩ, citige kũingĩra mũno matũra-inĩ. Nĩ itige, Na- nĩ na irorwo. gũkorwo kwĩna vigilance. Itũra-inĩ nĩ kũĩkaine atĩrĩrĩ, Ngari ĩno nĩ ya ngari kũna. ĩno nĩ ya ng'ania. Ĩno nĩ ya Ithe wa kũna. ng'ania rĩ, ta rĩu kwanyu kũrĩa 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 kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩa rĩ, itũra rĩrĩa rĩanyu, Rĩa Gĩtogothi. Gĩtogothi rĩ, One hau. andũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ithe wa irimũ rĩ, aumaga mĩtambo-inĩ thaa ĩmwe. Na ngogoyo yake nĩ Oima rĩ, ambaga rĩngĩ ndagĩka 15 ũguo, makauganĩra ũhoro na mũndũ ũgwĩtwo ũũ, Mũkũrinũ. Ithe wa Boina. Ũguo nĩ ta kuga thaa ĩmwe na 40 na 50, thaa igĩrĩ ĩgĩthiĩ gũkinya rĩ, Itũra-inĩ. matawa ma ngogoyo nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekuonekana kũndũ kũrĩa. Ũguo rĩ, ta rĩngĩ ta rĩu ngĩrora matawa ma ngogoyo mationaga mũno, nĩ ndĩmoĩ. Aca, mationaga Ndionaga kũndũ kũndũ kũrĩa kũraihu, kũrĩ. kũndũ kũngĩganwo. Aca, Ũguo rĩ, nduma nene. ũguo ona nĩ menyekanaga atĩrĩrĩ, ũngĩona ngari ĩyo rĩ, ĩtekuona wega nĩ yaũ? Nĩ ya ithe wa irimũ. Na akinya between thaa igĩrĩ na thaa igĩrĩ na nuthu. Hangĩkĩonekana ngari ĩngĩ ĩna matawa sharp rĩ, na ĩna mwĩrĩ mwegega rĩ, nĩ kũriga ĩyo nĩ ngari yaũ? Na yathiĩ kũ? Na yathiĩ kũ ithaa ta rĩu? Ta rĩu rĩ, na ndikwaria mũno na nĩ njũĩ nĩ watũraga haha metha-inĩ ya mohoro rĩ, rĩrĩa wathomaga ng'ano nyingĩ cia Kĩrĩnyaga cia wĩici wa mahiũ rĩ, cikoragwo ciĩ the reverse. Yes, yes, yes. Cia Kĩrĩnyaga matihokaga mũthigari. Hapana. Ĩĩ, cikoragwo ciĩ reverse. Acha matirĩ handũ mũthigari Ĩĩ, mamũgwetaga. mũthigari ndokagĩra handũ kwaigua macomokaga marĩ othe. Nake mũndũ nake Na mũndũ mũici aikio moko kũrĩa Kĩrĩnyaga, ĩĩ, gũtikoragwo mĩario. Ĩĩ, na nĩ ũĩ Ĩĩ. na nĩ ũĩ o ũguo Kĩrĩnyaga gũtakoragwo mĩario rĩ, mũici wa matukũ maya ti wa kũheo ũhoro. Ĩhĩ, ndarĩ mĩario. Mũici wa tene ndũĩ nĩokaga kũiya na nyori theri. Ĩĩ, okaga na Arona nyori. moko matheri aiye ore. Ona mokaga na ihiga rĩganyitwo na ikũnia Ĩĩ. na ndarĩ cirahenge. Ũhoro nĩ wathira. Atua nyũmba mwacemania Yes. akora no mwaga gũkũ gwakwo gũtarĩ mũndũ rĩu akaiya. No wa ndagĩka ĩno mũici rĩ, Mũici wa rĩu rĩ, ethaĩte nĩ ekũnyihĩrio mĩario mũno. Ona aramba akaiya na nĩ arĩkirie kũiya, agacoka agatiga oraga na Yes. nĩ aiyire anyway. Yes. So rĩu mĩario nĩ ĩranyihanyiha mũno. Ndikwaria mũno, no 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 andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarũa na kũrĩa kũngĩ rĩ, ndikwaria mũno, no nĩ mathikĩrĩrie Kĩrĩnyaga ũrĩa mekaga. Ndi ũndũ ndaiga. Ĩĩ, ndi ũndũ ndaiga niĩ. Ndaigua mathikĩrĩrie mohoro ma Kĩrĩnyaga maiguaga gũikara ũrĩa gũikaraga kũhana ũndũ ta ũrĩkũ. Kĩrĩnyaga Niĩ no- mũici nĩ atungatagĩrwo. Niĩ no ũhoro ndeka atĩa. Kĩrĩnyaga Niĩ no ũhoro ndoiga. ũngĩnyitwo ũiyĩte Kĩrĩnyaga Ĩĩ. ona ngeithi Ĩĩ. ĩhĩ nĩ ũkũgeithĩka. Na nĩ ngeithi cia gwitũ thiĩte. Cia gĩcĩcĩng'a. Cikoragwo ithiĩte. Ũgeithĩka rũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, geithĩka Maria. Nĩ ngeithi cia gũthiĩ ithiĩte, ndikwaria mũno, no kũrĩa gwitũ mũrũngarũ kĩna ngobu, Olimagogo na kũrĩa kũngĩ rĩ, mũici wa mahiũ anyitĩkana rĩ, nĩ mathikĩrĩrie mohoro ma Kĩrĩnyaga. Niĩ ndeto icio ngũcikinyia hau. Oneho. Reke thake rĩrĩ andũ a Karagũndĩ na gĩathĩ nao mũthenya wa Friday. Ũka. Reke ndĩmete. Nä tå nyitä te å Oro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarũa woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition. Nigetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nĩgetha matwĩre sera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Olkalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Olkalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. O candidate, o candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie sera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Olokalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Olkalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na sera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩ twĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tugĩcũacũa cũacũa cũacũa round 3 round 3 cũacũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ cũacũa. Kiambu, Kiambu, Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a, ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe wambate irĩma-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. No one no time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I don't just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah man, pick up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ya Kenya nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti 3 na bũrũri wa Rwanda ĩroretwo government to government nĩguo gũteithia maguta kũgeragĩra Northern Corridor. Ngirimiti ĩno ĩkũhotithia bũrũri wa Rwanda kũgagĩrĩria maguta gũkũ bũrũri-inĩ nayo kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline Company KPC harĩ ũkui wa maguta na ceceni ya kũmaiga. Ũguithanio nĩ ũtanyĩtwo kuongerera gĩkĩro kĩa maguta marĩa maragerera KPC kũgacĩrithia mĩberethi ĩyo oro hamwe na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Maguta ma mbere rungu rwa mũbango ũyũ magakinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha gatagatĩ ga tarĩki 4 na 6 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ngorono ya wonjoria. Gĩcunjĩ kĩa 53.1 harĩ igana kĩa maguta marĩa mendirio mĩeri 3 ya mbere mwaka ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ maũrio nĩ ya Kenya kũmahũthĩra mĩciĩ-inĩ. Riboti ya rũhonge rwa Petroleum Institute of East Africa ningĩ nĩ ĩugĩte maguta maingĩ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhũthĩrwo rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria na iganda-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa maguta na gas thĩinĩ wa EPRA nĩwe Edward Kinyua nĩorĩtie anyiti itemi kũrũmĩrĩra watho na mĩtaratara nĩguo kũrũhotithia gũkũra makĩria. We felt it important that we come up with the commissioning guidelines for petroleum facilities. And I think this is important, especially now that we are going to upstream oil development and production, because even those upstream fields, at some point, oil is a finite resource, so the oil will be depleted or those wells will start declining. So we may need to work with the contractor to ensure that the fields are brought back. Ngorono ya wonjoria. Na bengi ya thĩ nĩĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ngombo ya ciringi birioni 161.8 kwĩ thirikari ya Kenya. Mbeca ici citanyĩtwo gũteithia kũgacĩrithia mĩtaratara ya ũtongoria na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ciringi birioni 97.1 harĩ mbeca icio nĩ cia kũgacĩrithia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere nĩyo Development Policy Operation DPO harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra, kũgucĩrĩria onjoria kĩũmbe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩ ta Nice Choice Animal Feed, athondeki a irio cia mahiũ iria ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta ũũ oro mũthenya wa Tuesday tũcemanie mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tũcemanie wa Njohi, ĩ mũthenya wa Furahi Day Nyahururu, Saturday tũgacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday nĩ Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tũgakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tũcemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe siri ni nice, kosa uchekwe. Kwamũkĩra rwĩmbo yembo rwa Vestin na Dorcas thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 381 hash. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me, the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, yebo. Yebo, yebo, yes, yebo, yebo, yes, yebo, yebo, nitikawe. Kwamũkĩra rwĩmbo yembo rwa Vestin na Dorcas thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 381 hash. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria, ririkana nä tuthiĩte na mbere na kũrora series kana ũhoro wĩgĩmainie na post delivery complications, kana mũtumia nĩ arĩkia kũheo mwana, arĩkia gũtanahĩrwo kĩheo, ithuothe nĩguo nĩ twakena, gakenge nĩ konge na makai merĩ nĩguo, no rĩrĩ mathĩna mamwe makambĩrĩria kũmũkũra. Ici nĩcio tũreta complications, na tũthiĩte wega na ndagĩtarĩ ũrĩa ngoretwo ngĩkora gũkũ Santamo nĩgetha ndeithĩrĩrie, tagwo Dr George Karanja Kimiri, na nĩgetha tondũ nĩ gynecologist na nĩ aikaraga na atumia ayo mũthenya akĩmatungatagĩra, ahote gũtũhe maũndũ maingĩ makĩria. Ndagĩtarĩ, postpartum depression, karibu sana wa mbere. Nĩ wega mũno, Wambui, nĩ gũkorwo ũkĩte gũtũcerera Inoro, yũkĩte gũtũcerera. Nĩguo. Ndakena. Nĩgetha tũke kũmathakĩrĩra. Rĩu rĩ, postpartum depression nĩ kuga atĩa? Postpartum depression, kana tuwĩtaga puerperal psychosis, nĩ ũrĩa mũndũ mũtumia nĩ agĩa mwana, agĩa mwana agakorwo kaingĩ process ĩyo ya kũgĩa mwana nĩ stressing. Mũno. Na thutha wa kũgĩa mwana nĩ is also very stressing, tondũ rĩu nĩ ũndũ mwerũ woka. Mũndũ ũcio werũ woka nĩ rĩngĩ nĩ ũrehaga gĩthĩna kwĩ mũtumia, tondũ ta rĩu nĩ ũkoraga ciana kawaida wonaga itendaga gũkĩra ũtukũ. Ũgakorwo ũtukũ ndarĩ arakoma, nake mũthenya nĩ agĩire ageni, agakorwo ndarahurũka, agakorwo ena stress nyingĩ mũno mũno, nginya mentally agakorwo exhausted na akanjia gũtuĩka affected, na rĩo no ĩtũme agĩe na depression, anjie kũigua rĩu kana ndarenda ona, akaigua ndarenda nginya mwana. Ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo agĩkorwo nĩ agĩte mwana na rĩngĩ ararĩ na thĩna, rĩngĩ nĩ araface rejection, nĩ rĩngĩ rĩngĩ either kuma ndaragĩa support, either the ũcio spouse kana ya family, na nĩ ara encounter rĩu maũndũ maya ma make rĩu psychological macio ma gũ manage ũhoro wa delivery, macio rĩu makaga magatũma mothe marehaga excessive stress, na excessive stress yanjagia gũkorwo mũndũ rĩu akanjia gũkorwo atareciria ũrĩa kwagĩrĩire, na akanjia gũkorwo rĩu rĩngĩ one akanjia kwĩmena, agacoka akamena rĩngĩ mwana. Ũkona mũndũ nĩ aigire ndarenda ona gũ kuongithia, ona ndarenda kwaria na andũ, na ngĩthiĩ mũno nĩ gũtuĩkaga rĩu nginya mentally agatuĩka rĩu ona violent, agatuĩka nginya rĩu ona no ahũre andũ, yani rĩu nĩ aratuĩkire a mental twanaigua aha magĩte ciana. Agete ciana, ona nĩ ona no nende kũmũhamu. Ona nginya karega kuongithia mwana. Macio mothe rĩu icio ciũkaga nĩ ũndũ wa, usually yũkaga nĩ ũndũ wa kwa management ya delivery na ũrĩa condition icio cioka, agĩkorwo especially agĩkorwo ndarĩ na support, na ena stress icio ikarema kũmanĩjĩka, nĩcio nĩcitũmaga ũndũ ũcio ũke. Of course nĩ more prone agĩkorwo mũndũ nĩ akoragwo na rĩngĩ tendency ya gũkorwo na mental illness, it will be worse. But even to mũhaka mũndũ akorwo na agĩa na thĩna ũcio, tondũ andũ arĩa aingĩ tuonaga matirĩ makorwo mena problem ya mental illness, no moka ma deliver nĩ ũndũ wa stress, maũndũ macio rĩu, all those factors ci related na delivery na kwaga support, nginya rĩngĩ financial, mothe matukana na nĩ magatũma mũndũ ũcio athiĩ overboard, agaga gwĩciria rĩu kawaida ũrĩa agĩrĩire. Okay, nĩ harĩ ũndũ mũsupportaga mũtumia kana nĩ kũrĩ ndawa cia kũmũteithia? Yes, one support ni gukorwo ugakorwo ni ria from the family and the close members, nigetha na nikio tene miaka ya tene ni hinya muno ungionire andu ta thina ta ucio uke, tondu mutumia agia mwana ari wa community, atumia aria angi othe na aria angi maokaga makamwe support, ona ndarugaga kana ki ni gutikirwo kia. No no riu guku turoka mundu ni imire thitari aiki ni ora na ciana ingĩ erugĩra na maũndũ macio mangĩ, no ũkona maũndũ macio rĩu magatuĩka na rĩngĩ nginya nĩ araigua ruo, ndacetũrĩ ndahonete. Koguo ũrĩa tugaga ingiuga nĩ atĩ the community and the people near her mm close magĩrĩirwo kũhe support. And I thank the government kĩo nginya rĩkwaheirwo paternal leave nĩgetha the spouse yakorwo hakuhĩ. Athuri makoya leave ya wiki igĩrĩ ona gũtuĩka matithia gũikaria atumia. Dr. Karanja, rĩu hau rĩ no rĩu no no to encourage matige gũthiĩ mĩhang'o, mathiĩ makorwo rĩu makorwo magĩ take care marore atumia nĩgetha ma avoid ta mathĩna ta macio. Na angĩkorwo rĩu nĩ agĩtuĩka too much, rĩu nĩegua nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo kwĩ ndawa ment cia gũgĩtũma ũndũ ũcio ũthire. Koguo mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũcaba kana kwĩ isolate, tondũ agĩrĩirwo angĩigua ũndũ ũcio ũngĩoneka nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrehwo mbere nĩgetha ũthire na ndũgagĩkorwo ũkĩ affect nginya mwana. Okay, wow, gĩthomo kĩega. Na rĩu ngwĩciria mũthikĩrĩria nĩ wanyita, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũthomithia Dr. Karanja. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi, nĩ ngatho cia mwanya ndĩragũcokeria tondũ we nĩwe ũtũmaga nyumagare, tondũ nĩwe ũndũmaga kũgerera maũndũ marĩa ũngĩenda gũthoma megemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ na to wa ũciari to tũrathoma ũmũthĩ na gynecologist Dr. Karanja, nĩ nginyagia maũndũ marĩa mangĩ ũngĩenda mothe tũkorwo tũkĩmenya. No gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa 22989 kana ũnginyĩre na namba yakwa kĩũmbe, tondũ nĩ nyonaga nĩ mũnginyagĩra nayo na WhatsApp na nginyagia thĩinĩ wa social media Facebook Inooro FM road mwena page ciothe cia Wambũi wa Mũturi. Niĩ nĩ ngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo gacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mũgate wa Asili Bread. Chagua Asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ngũtarĩrie wega wa mũgate wa Asili Bread. Hey. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapere. Mami, mami, watiarire, toni ndoiga nguhurire, thimu twarie igere ngwire, nario menya uria ndonire. Mami, mami, watiarire, toni ndoiga nguhurire, thimu twarie igere ngwire, nario menya uria ndonire. Ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo, ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo, mami ndendirwo ngĩrigwo. Philip, baba mzazi, salimia dama. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo, wendo naguo ndũkĩragwo, ndendire kairĩtu o ũguo, ndiendaga gũikara o ũguo. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo, wendo naguo ndũkĩragwo, ndendire kairĩtu o ũguo, ndiendaga gũikara o ũguo. Ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo, ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo, mami ndendirwo ngĩrigwo. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapere. Brayo What alero Jugaga nĩ ngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ, toni ndamumunyo matũ ngauga ngainũka thigũkũ. Jugaga nĩ ngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ, toni ndamumunyo matũ ngauga ngainũka thigũkũ. Ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo, ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo, mami ndendirwo ngĩrigwo. Mami na ndwanogire Ngĩnjiara na thĩna mũingĩ mami nĩ wanderire Ona ngatuĩka mwana mũremi nĩ wanderire Ona arimũ moiga ndĩ mũkĩgu nĩ wanderire mami ĩ. Ndanukaire mami nĩ wanderire Ruo rwa nyondo iria rĩa gĩte nĩ wanderire Tũkũrĩragia rĩ mũru mami nĩ wanderire Gĩthomo kĩarema ndwamenire nĩ wanderire Ndiũĩ kwĩmiria na gũthiĩ kĩoro nĩ wanderire Kũrũgama na itĩ kĩgũaga nĩ wanderire Riũa rĩaga kwarĩra mũgũnda nĩ wanderire Gũtemangwo nĩ tũiyũkĩruga nĩ wanderire mami ĩ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Mami ĩ, mami ĩ, othe ũciarĩtwo nĩ mũtumia nĩ kĩarathimwo Othe wongire nyondo cia nyina nĩ kĩarathimwo Othe warũgamire na gĩtĩ nĩ kĩarathimwo Othe wakuirwo arĩ mũnyinyi nĩ kĩarathimwo Othe wakunyangirwo nĩ nyina nĩ kĩarathimwo Othe wohirwo nĩ thĩ nĩ nyina nĩ kĩarathimwo mami ĩ. Nĩnogete nĩgweterera na ngoja ngoja humiza matumbo wendo nĩ mũhiũ akagwatĩra caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nĩnogete nĩgweterera na ngoja ngoja humiza matumbo wendo nĩ mũhiũ akagwatĩra caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo. Wĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia twaira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria ũhe kamweke caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke Wendocha tũthiĩ wĩra caria mũthenya ũcio Simon. Kwĩ bundi wokire gwakwa itarĩ kwa gĩkua rĩngĩ akiuga arenda kũmĩongerera machanero agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrania mũico mũico na kabanga gĩikarĩte onayo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 agacokia gĩa 14 ũguo noguo ndaiguire woya rĩngĩ ũtarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndĩ kĩaga hinya. We wathogotheire rĩndiũ yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha rĩndiũ rĩngĩ na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethũgĩthie missing iĩ ndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethũgĩthie missing iĩ ndĩrenda kuona. Wasara no ũkwĩra ũyũ ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte rendio goro gĩkoma itarĩte caimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimajini Samina Chege ĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ imaraiguire gwakwa kwĩ mũtino Sami akĩnjĩra ona bundi ũcio nĩacerete gwake na rendio yake yathogothirwo na tarimbo atĩ what kaĩ mũtarĩ tha. We wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha bundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethũgĩthie missing iĩ ndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethũgĩthie missing iĩ ndĩrenda kuona. Oi tarimbo nĩkĩreka gwabu. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Shua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua most definitely haria hothe ũngĩthura gũkorwo rĩ nĩ tũraigua wega mũno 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 nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro kana tiguo hau nĩ ũhoro wa ma. Ageithio nĩ mũhiki wĩtagwo Monica Wanjiru. Ameniambia nikusalimu sana. Nami nimesalimika sana. Ageithio nĩ njamba ĩrĩa ĩtagwo Cliff Kuria ĩkoragwo Doha. Amesalimika sana Doha. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gibson Michael. Gibson Michael asema nkusalimie. Mũndũ ũgwĩtwo Masi Wanja anjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mbũrũ wa Nduta na Njagĩ. Anjĩra ngũgeithie kuma Limuru. Ageithio nĩ Jona Waira Ndũng'ũ. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wanarua Purity. Nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Alright. Na acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Eunice Ndũng'ũ. Mũgeithia nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Lucy Gitonga. Oh yes. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Cod J na Moses Njoroge. Othe maranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Emena. Mena. Mena. Ageithĩka. Ndageithĩka. Rĩu rĩ na Njirũ wa Karũri nĩ anjĩra ngũgeithie kuma kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ kuma kũrĩa gwĩtagwo Denmark. Denmark. Na ona kwao kũrĩ na heat wave by the way. Nginya Denmark. Kwĩna heat wave gĩtarũ kĩgima kĩa Europe rĩ kĩna heat wave kwa ihinda rĩrĩ. Actually ĩikũrũkĩte nginya gũkũ Warabu-inĩ. Anga nĩ ngwamba kwaga gũthiĩ mwena ũcio. This would not be a very ideal time to visit. I think I should kwendagwo hĩndĩ ya rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ autumn kana kwĩ winter kũrĩa andũ mendete gũthiĩ kuona ũhehu but no ningĩ ũhehu ũcio nĩ extreme wa mũndũ wa gũkũ rĩ nĩ extreme but I would like to handle the kũheha gũkĩra heat wave than the heat wave. However, they are equally destructive. But you see, no, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo frostbites. Nĩ kũrĩ frostbites, but you see, now bringing the levels cia ũrugarĩ kwambatia rĩ, it is not as hard as gũikũrũkia. It is true. So kaba hĩndĩ kaba ũngĩthiĩ kwĩ heho ũstragorage na kwambatia ũrugarĩ gũkĩra gũikũrũkia. That is why ũngĩthiĩ ũcere kũndũ ta Mombatha rĩ Kana area region ĩyo ya gĩcũa-inĩ rĩ, nĩ wĩiguaga atĩ na nĩ manga gũikũrũkia rugarĩ rĩ, nĩ kũritũ gũkĩra kwambatia. Ĩto kwambatia gũgũbatara tu kahita. Ĩĩ, no kahita. Nyũmba Ũcoke ĩkagĩa karugarĩ ũcoke kega. Wĩkĩre tũkuo wega, ũcoke ũkĩrũme kanyamũ wega, ũhũne. No rĩu ũhũnaga Mombatha. Mombatha ũkaigua ta wahũna ũngĩkua rĩ, nĩ rugarĩ. Nĩ thĩna ningĩ ũrĩaga hau ũkĩhuhagwo. But do you know Mombasa would be very useless without the waters? Without the ocean. It Hatarĩ would be iria so Mombatha useless. it is very useless. Nake Ngai rĩ, nĩ mũiganania. Ngai nĩ mũiganania, andũ acio akĩmahe iria mone gwa gũthiaga kwahiũha, amu narĩo iria korwo rĩrĩ rĩmuru rĩ, very useless. It is Ti mũndũ ũngĩingĩra mũtoro-inĩ ũcio na heho-inĩ ĩyo atĩ agetubĩre rĩmuru. Atĩ oka gũswim. Ĩĩ, Atĩ oka rĩmuru a swim. Maũndũ ma Ngai rĩ, nĩ akoragwo abangĩte o wega. One hũ. That's why ũkuona Mombatha gũkĩrĩ na ũrugarĩ, nakuo makaheo maĩ, makaimwo kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi, nao makaheo good sceneries, mũgathiĩ that is mũkerorera, mũkamatigĩra mbeca. Ya, magakĩheo nacio buroti ciao rĩ, nona nĩ igĩte rĩu goro mũno. One hũ. Otherwise cingĩrĩ very useless. Gũtirĩ mũndũ ũngiuma gũkũ Nairobi akagũre buroti Mombatha. Gũtirĩ. Hapana. No nake Ngai rĩ, agagĩtũhe kĩndũ kĩngĩtũma tũkagũre buroti kũ ona andũ akĩrĩa nĩ twetereire o kĩndũ mangĩheo ana gũkũ tu nĩ kũ Madaraka mararĩ. Kĩrĩa? Wajia. Wajia, ĩĩ. Marerirwo nĩ magwakĩrwo kĩharo na matirĩ maĩ. Magĩthaka makue nĩ kũnyota. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. IBC gũkĩrĩra mũtugo wa ateti wa kũhũthĩra mbatũni cia nyanake gũthoga thayũ wa mũingĩ. Gwatinda nditimũrano nene mwena wa Mathare gũkũ Nairobi, mũingĩ ũgĩtetia kũnyitwo mĩgwate kwa anake erĩ na mũtumia gũkua thutha wa kũhahamwo kĩmwĩrĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Wona twathĩgĩrĩrio taũku ũmũthĩ tũrĩmũrĩka meharĩrĩria ma kĩgomano gĩa thĩ ng'ima kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa 10. Macio na mangĩ maingĩ mekuo Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1. Ino. Ũkware hau nani ũkarĩ atĩa? Kĩwe Ngai kana na ndĩna rekondi na ndĩna na kĩrĩa na ndĩna ĩrĩa ĩtagwo streak. Ĩregie ĩrekondi njega ĩtarĩ na kĩrĩa. Ndwagĩtũratũra marima. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nĩ tuba wa mathako. Bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na niĩ the super lady mugure wa Karuiru. Mbĩtĩka cia kweherania kana playoffs rigi-inĩ ya Kenya Volleyball Federation irĩ weekend ĩno kwambĩrĩria mũthĩ wa Friday tarĩki 3 nginya tarĩki 5 mũthenya wa Sunday kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena gũkũ Nairobi. Timu inya cia mwena wa arũme na mwena wa airĩtu igĩcemania kũmenya nũ na nũ. Prisons Kenya igakorwo ĩgĩthima na hinya na Chema, nao KPA Kenya Ports Authority ĩmonane na KDF njorua cia mbirarwo. Mwena wa airĩtu DCI magakorwo makĩonana na KPC Kenya Pipeline Company, nao Prisons Kenya matũngane na nyarari cia KCB. Kũngĩ timu ya bũrũri gabira kamagũrũ airĩtu thĩ wa mĩaka 17 Junior Starlets rĩu nĩmathaganĩtie meharĩrĩria mao ma mũthia gũkũ bũrũri-inĩ na kwambĩka thabarĩ merekeire bũrũri-inĩ wa South Africa. Rungu rwa coach Mildred Cheche, airĩtu aya rĩu marĩ raũndi-inĩ ya mũthia mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti wa World Cup ĩrĩa igakorwo bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. From the beginning of the camp I told them it's not going to be easy to qualify again because every country wants to qualify. When we have a strong mentality and we are able to fight through the hard circumstances, then it becomes easier for us to win matches. A Junior Starlets na arĩa ica-inĩ ikuhĩ maranyitĩrĩte migucanio-inĩ cia Sekafa marĩ cemba gũcaria mweke ũyũ rita rĩa kerĩ. Rita rĩa mbere maũikirie mondo arĩ mwaka wa 2024. I believe hizo matches za Sekafa zenye tumecheza zimetusaidia sana, at least coach amejua where tuko vibaya na mali tuko vizuri. Na kwa zoezi pia tumekuwa tukitry kuimplement vitu zote zenye tulikuwa tunafundishwa, so I believe game ya South Africa tutawapea kitu. Mbĩtĩka yao na South Africa nĩ Jumamothi ĩno kĩharo-inĩ kĩa Lucas Moripe bũrũri-inĩ wa South Africa mũrurumo wa mbere. Nakĩo kĩama kĩa mũthako wa netball nĩguo ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta sukusuku nĩ gĩtirihĩte mĩhang'o ya ũcagũri wa timu ya bũrũri ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrũkia bendera mbĩtĩka-inĩ cia Africa Cup mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Coach wa timu ĩno Evelyn Jerono akiuga hararĩ na nditi magĩcagũra athaki aya, ĩndĩ rĩu marongoreirie wĩharĩrĩria wĩgwete mbere ya tarĩki cia macindano maya iria nĩ 19 nginya tarĩki 26 mweri-inĩ wa kenda. Even to pick the national team is a bit difficult because everybody is good and everybody wants to be among the national team. From here now, we will call them and then we start our residential straight away. Lydia Nyepere nĩ ũmwe wa athaki thĩinĩ wa skodi ĩno agĩthakĩra kĩrabu kĩa Makate High Flyers bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. Once again, I miss them deep down. I miss playing at home. I'm learning a lot in Zimbabwe. I want to, at least I'll try to implement it on my team back in Kenya. That is, come East Africa, not East Africa, come African Games. I think Zimbabwe won't find it easy facing Kenya. Nja wa bũrũri, coach wa timu ya Germany arauga matinehotha wega mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia mwaka ũyũ, magĩikio nja hwaĩ nĩ timu ya Paraguay kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty. Jeremani na arĩa marĩ na history ya ũhotani mũnene ngucanio-inĩ ici rĩu makĩonekana gũkorwo mathiĩte na mbere gũtebeba rĩa mũthia gũcangarara mbĩtĩka-inĩ ici arĩ mwaka wa 2014, maita-inĩ merĩ makĩaga gũtirũkia ngucanio cia makundi, narĩo mwaka ũyũ makiugĩra ũhoro ngarangano ici ikereka-inĩ rĩa raundi ya 32. Mbĩtĩka ici ikĩambĩrĩria, Paraguay mararũgamĩire namba 41 thĩinĩ wa thĩ kũringana na mũrũgamo wa FIFA, nao Germany marĩ namba 10. Rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere Germany gũte ngucanio ya World Cup kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty. Na mũthia, ndicimũrano ici cia raundi ya 32 nĩ igũthiĩ na mbere ũmũthĩ ũtukũ, timu igĩthiĩ na mbere na kũhang'ania na mĩeke ya ikereka rĩa round of 16. Cote d'Ivoire cihanda thaa 2 cia ũtukũ magĩcemania na Norway kuona kana nĩ megũtuĩka timu ya kerĩ kuma Africa gwĩkĩra tigiti ũcio mondo. Narĩo thaa 6 cia ũtukũ, Faranja megũtindĩkana na Sweden, nao Mexico rũciũ rũcinĩ tene monane na Ecuador. Gũkinyĩria rĩu, timu cia Brazil, Paraguay na Morocco nĩcio igatĩte mĩeke ĩno ya round of 16. Abamba mwana michezo, ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady Mũgure wa Karũirũ, ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Huyu ni Azia wa Kilimani, Turbo. Iko wapi football made in Germany? Eh? Tangu 2014 hawajashinda hata kombe. Leo kimeumania Germany, wako nyumbani, wametwangwa kama mburukenge. Asubuhi ya leo Morocco nao wametufurahisha, wameingia ndani baada ya mapena. Afrika tunatamba. Mimi nami nakufa na timu yangu ya France. Leo Mbappe mpaka atoe ndani, tuko ndani mpaka mwisho. Huyu ni Azia wa Kilimani, Turbo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ, halitosis kana kũnunga kanua. Wa mbere, no ũhote gwĩthimaga kana nĩ ũranunga kanua na njĩra hihi ta rĩngĩ ya kũheherera mĩhũmũ yaku harĩ gĩcicio, ũcoke ningĩ ũnungĩre mĩrukĩ ĩyo nĩgetha wĩthime. Ningĩ ũtanakoma, tigĩrĩra nĩ wathambia magego maku wega nĩguo bacteria citigathũkangie magego maku mambĩrĩrie kũnungia kanua gaku. Ũndũ ũngĩ, thĩna wa nda kana GERD, ona kana ũhoro wĩgiĩ gases iria cikoragwo thĩinĩ wa nda ya mũndũ, ona ũgucia wa thigara nĩ gũcũngagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũnunga magego ona kana halitosis. Irio iria mũndũ araria ta rĩu garlic kana kitunguu saumu, ona indo cia cukari, ona kana gĩa ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ta ginger, ona kana kũnyua njohi itakinyanĩirie ikĩro nĩ gũcũngagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ halitosis. Ningĩ nĩ wega kũnyuaga maĩ kaingĩ na kũmenyerera irio iria mũndũ araria. Menyera kũbucucia kanua gaku na maĩ ũtanakoma ona kana warĩkia kũrĩa irio nĩgetha bacteria itikeyũmbĩrĩre kanua icũngĩrĩrie halitosis kana kũnunga gwa kanua. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na ĩ nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa ũikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩ nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7? Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. As, na rĩu twĩna ndagĩka ta ithatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ na nĩwagethio nĩ Sharon mtoto wa mama. Ah, kutoka Embu nimesalimika sana. Hai. Salimu. Nimesalimika sana. Fantastic atĩrĩrĩ. Eh. No ngerio tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ Oneho. no gũcokeria mũthikĩrĩria ngatho mũno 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 kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie twatwarana rĩu nĩ twatiriho hamwe. Ngai akũrathime mũno atũkinyanĩrie tũgacemanio haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na nĩ njĩrirwo atĩrĩrĩ nĩ wawerũ wa umoja. Wawerũ wa umoja Sirius Limuru nĩ anjĩrire wethe mũthenya ũmwe ũgere na hau rũciũ ona wawetha kesho. Niĩ njĩtagwo ithe wa irimũ. Bye bye. Na huzuni moyoni, mimi siimbi, nalia, namulilia Malebo amekata kuokoka, nilizoimba Nä rwä rwega må no rwa marĩmbũ na marĩmbũ amwe nĩ mainũka rĩu ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ndoka tũgũtwarana nawe kuma rĩu o nginya rĩrĩa handa thaa inya cia ũtukũ mbere ndaya ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũtũthomera mohoro ma Inoro hwainĩ ma thaa ĩmwe acoke aingĩre thĩinĩ wa ũtaũku. Niĩ nani ndĩ haha na no ndĩrakũririkania ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia nĩ mathaa tũratara tũingĩre July na nĩ njũĩ nĩ ũrabatara mweri ũkĩambĩrĩria gũkorwo na kĩndũ mũhuko rĩu kũrĩa gwa cheza cheza maũndũ nĩ mega mũno makĩria nĩ tondũ wĩna kanya ga gũkorwo we rĩu ũgĩkorwo wĩ ithabu-inĩ wĩ mbia-inĩ ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ star 779 hash star 779 hash wahihinya ũguo na nĩ harĩa ũhũragĩra thimũ na ndũrabatara smartphone kana airtime kana data bundles rĩu wahihinya hau ũkĩrĩkia ũtwarwo option 2 ũthure Inoro no korwo nĩ ũingĩrĩte already we ndũkũreherwo option 2 ũgũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya option 3 option 3 nayo hau nĩ cheza box na mathandũkũ mana merĩ mena mbia makĩria ma 200,000 matirĩ na o ũguo ningĩ nĩ atĩ ĩyo nĩ bahati yaku na niĩ ndĩ na bonus ta rĩu ithaa rĩrĩ rĩkĩrĩka tũgĩthiĩ kũingĩra thaa igĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria 20,000 ambĩrĩria kwĩbanga na wahũthĩra ciringi tu 99 star 779 hash star 779 hash ũguthũke kũu na ihenya 20,000 bonus ya mbere ndĩraneana thaa igĩrĩ ũingĩre mweri wa mũgwanja wĩna kĩndũ mũhuko na wahũra star 779 hash no ũhũthĩre o ciringi 99 na ũrikane cio thino ĩkũre mecio thake no igĩrĩ kicheza cheza nĩ hĩtũkie na ĩgatelefoni BCLB license number BK 00856 nĩ thaa ĩmwe cia ũtukũ ĩni ng'ang'a wa Njoroge kazi kwako Ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. IEBC kũng'ũrĩkio nĩ mũtugo wa ateti wa kũhũthĩra mbatoni ya nyanake gũthoga thayũ wa mũingĩ matũũra-inĩ gwatinda nditimũrano nene mwena wa Mathare gũkũ Nairobi mũingĩ ũgĩtetia kũnyitwo mĩgwate kwa anake erĩ mũtumia gũkua thutha wa kũhamwo kĩmwĩrĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũramũrĩka meharĩrĩria ma kĩgomano gĩa thĩ ng'ima kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Nĩ ahuririo nĩ andũ matoĩkaine nĩa. Tũkĩgeria kũhũra thimũ ciake, tũgĩciria rĩngĩ nĩ thimũ ĩthirĩte mwaki. Nĩ tuoire hatua ya gũthiĩ borithi. Tumekuwa na watu wanasema wamekuwa abducted ama wametekwa nyara, mwishowe unapata ni watu walikuwa wanataka kutupa lawama kama serikali. We want to tell William Ruto that even if you abduct the people of Kenya, the Kenyan people, your fortunes cannot change. Mambo yako imeharibika irreversibly. Lazima uende nyumbani. No wa mawatho maria ma bata marateithia Mũkenya rĩ, maticugurikaga namo. No mũthenya ũrĩa marĩ marute Gachagua rĩ, maihũrĩte mbunge wiki hakuhĩ ng'ima. Ndakorire anyitĩtwo na thutha, that is sodomy. Niĩ ndamakire mũno na ngĩ andũ acio andũ arĩa marĩ hau ngĩmoriaga tondũ nĩ matũkinyĩte hau. Thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka 4 gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ yorotete ateti arĩa marahũthĩra ikundi cia nyanake, ĩkiuga mũtugo ũcio waya gũthoga koimana ũgitĩri wa bũrũri. Kamĩtĩ ĩyo yugĩte nĩ ĩkũgeria kũhĩtana na mũtugo ũcio na njĩra ya kũhingĩrĩria nja ateti arĩa marahũthĩra ikundi icio, ona gũtuĩka nĩ nginya thirikari ĩhũrane nacio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kĩmani wa Njũgũna aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na riboti ĩno. Thĩna wa kũhũthĩka kwa nyanake gũthararia mĩcemanio ya ateti oro ũndũ ũmwe na ya ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ nĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, harĩa nyanake icio ikoretwo igĩthoga thayũ wa mũingĩ na gũcũngĩrĩria nguraro oro ũndũ ũmwe na ikuũ. Kũringana na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, kũrĩ na ikundi cia nyanake icio makĩria ma 100 gũkũ bũrũri-inĩ, ateti makĩorotwo kumana na gũthiĩ na mbere na kũrĩha nyanake iria irathararia mĩcemanio ya mũingĩ. Onayo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ĩgĩkĩra kĩrore kũrĩ na ikundi icio, harĩa yugĩte ateti nĩo makoretwo magĩcangĩra hanene kuongerereka kwa ikundi icio. Alitulala Mukhwana nĩ kamishna wa IEBC. Mkiacha kulipia majambazi wa kisiasa, hili tatizo tutalimaliza. Lakini ninyi kwa heshima kubwa mwaongea kwa upande mbili za midomo. Watuambia sisi tupambane na hali ya fujo, na mkirudi makwenu mnawalipa wale majambazi. Alitulala nĩ orotete wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, akiuga nĩ ĩgondereire wĩra-inĩ wayo na njĩra ya kũrekereria ateti arĩa marekwĩrwo kũrĩha nyanake icio, oro ũndũ ũmwe na kũrekereria nyanake iria cianyitĩkana igĩthararia mĩcemanio. Alitulala no augĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩgũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano. Whatever it takes, for as long as it is within the law, we will ensure that this country gets a peaceful election 2027. Ona gũkĩrĩ ũguo, ambunge maugĩte kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩria ateti amwe kwagarara mawatho ma ithurano, makiuga kũrĩ na ateti amwe arĩa makoretwo magĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩyo rĩrĩa magarara mawatho ma ithurano, gũkũ nao angĩ makĩrorerwo na kwaga gũtacũkĩrio makinya o mothe. No kĩũria kĩnene kĩrĩa akenya marathiĩ na mbere na kwĩyũria nĩ kana kĩhonia gĩa kũnina ikundi ici nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana wona honge citiganĩte cia thirikari ciathiĩ na mbere na kuorotana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Thirikari nĩ yagithĩtie keno ndĩkĩene ndeto cia kwĩrĩkana atĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩnyita Akenya mĩgwate na mũno makĩria arĩa maramĩruta mahĩtia. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Raymond Omolo oigĩte thirikari-inĩ ya gatano ndĩrĩ mũkenya ona ũmwe ĩrĩ yanyita mĩgwate. Oigĩte mũtugo wa kũnyita andũ mĩgwate warĩ na thirikari ya kana ya Uhuru wa Kenyatta, akiuga President William Ruto nĩ aninire mũtugo ũcio koimana. Sam Njuguna nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Thutha wa thirikari kuonekana ĩkirĩire ndeto ĩgiĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na iria o rĩngĩ cirurumũkĩte na kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ, na kũrĩa ateteri a ihoto cia ũmũndũ mathiĩte na mbere na kũmĩtetia, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Raymond Omolo augĩte kũrĩ na arĩa makoretwo makĩnyita mĩgwate na nĩguo makorwo makĩhaka thirikari ndaka. Tumekuwa na watu wanasema wamekuwa abducted ama wametekwa nyara, mwishowe unapata ni watu walikuwa wanataka kutupa lawama kama serikali, na kwa hakika ni watu walikuwa wamejificha kibinafsi ile kutafuta umaarufu. The point of the matter is that there are no abductions under the watch of His Excellency President Ruto. Anyone who is missing, I think it's important that they must be reported as missing persons. When you say someone is abducted, it's important to indicate who abducted. As it is, the cases that I would call them purported abduction, people sleeping or locking themselves in their bedrooms. Mĩario yake yũkĩte thutha wa honge cia ũgitĩri kuorotwo nĩ ũndũ wa kwĩhĩrĩria gwa ciĩko ici. We akiuga rĩrĩa rĩothe thirikari yahobanĩria oro wothe wĩkũirwo ihĩtia orona kana gũkĩrũka watho atigagĩrĩrwo nĩ arangithio mbaũ-inĩ. Hivi majuzi tumekuwa na mademonstrations zenye zimekuwa peaceful. Wenye walikuwa wanataka kudemonstrate walikuwa na nafasi, wenye walikuwa wako na shughuli zingine waliendelea na shughuli zao. Watu wenye walishikwa ama walikamatwa na polisi walipelekwa mahakamani, sio tu hivi majuzi juma iliyopita, na hata nyakati zingine ambao tumekuwa na mademonstrations. Omolo aheanire ndeto ĩno hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa mathomo kũrĩ anini a makomishona 300 na arĩa merĩga kwambatĩrio ikĩro. Ahũthĩrĩte kanya kau kwerekeria mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha a wathani wa matũra na arĩa makoretwo marĩ na mĩtugo mĩregenyũku. As your peers, I will not superintend over drunk officers who are supposed to be giving government services. We can also not be officers who condone bad manners, whether it's corruption, whether it's being part of cartels that are profiteering from innocent Kenyans and particularly young ones. Maabitha aya mathingatĩtwo gũkorwo magĩkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wao na waragania matarĩ na mũthutũkanio na magĩthingatithagia kĩhoto rĩrĩa marĩ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tuikare oro gũkũ Nairobi kũrĩa bamĩrĩ igĩrĩ mwena wa Kĩamaiko gĩcigo-inĩ kĩa Mathare iraikara na wagagu thutha wa anake ao erĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ honge cia ũgitĩri. Erĩ acio Abdulaziz Duba Molu na Maxwell Kĩarie mahithũkĩirwo kiumia gĩthiru na nginyagia ũmũthĩ gũtiũĩkaine kũrĩa mahirirwo. Ndeto icũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa yatinda mwena ũcio wa Mathare na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe ũrĩa ũhũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi nake ũngĩ ũmwe atigwo na nguraro cia rithathi. Njathani Kamau atinda mwena ũcio na ahũndũka na riboti ĩno. Thĩinĩ wa kĩharo kĩa mathako kĩa Mathare gũkũ Nairobi kũrĩa bamĩrĩ cia Abdulaziz Duba Molu ũrĩa ũĩkaine ta Zizum na Macmillan Kĩarie Maxi marũnganire hamwe na aikari makĩenda kũmenya kũrĩa anake acio marĩ. Kũringana na Beatrice Wanjĩra nyina wa Kĩarie augĩte mwana wake orire tarĩki 20 mweri ũyũ arĩ mwena wa Gĩthũrai agĩthiĩ wĩra. Nĩ ahuririo nĩ andũ matoĩkaine nĩa. Tũkĩgeria kũhũra thimũ ciake tũgĩciria rĩngĩ nĩ thimũ ĩthirĩte mwaki. Nĩ tuoire hatua ya gũthiĩ borithi ya Gĩthũrai na kũũria kana nĩ maiguĩte mwanake ta ũcio. Matwĩrire tweterere nĩ megũtwĩra twandĩkithie riboti. Nake Ramadhan Duba Mulo mũrũ wa nyina na Duba arauga mũrũ wa nyina anyitirwo tarĩki 23 mweri ũyũ wetandatũ hĩndĩ ĩmwe wĩra mwena wa Juja kaunti ya Kiambu. Walisimamishwa around railway Juja Farm hapo karibu na railway, wakienda kutoka watu wanasema walilalishwa chini, waliambiwa washuke kwa gari wakalalishwa chini, wakaulizia ndugu yangu akasema ni yeye, wakamchukua. Wale wengine wakatishiwa wakiinua kichwa watauawa, wakaachwa hapo, wakaenda na ndugu yangu. Leo ni siku 7. Family tunalia. Tafadhali Ruto tusaidie, tusaidie. Nĩ ndeto ĩtuthũrĩte wagagu kũrĩ aikari gũkũ makĩũria thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri kũrekereria anake acio kũrĩa mangĩkorwo mamahingĩire. Hajasikia kutoka kwake, hajafikishwa kotini. We wanted to hear something good, something that will please our hearts. But sahi we want the truth tu. Hata ikuwe mbaya, tutachukua tu. Rĩu ithuĩ twĩna kĩagago tũkarigwo mwana witũ ekũ, na angĩkorwo nĩ mahĩtia arĩ namo nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ sheria ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ mũndũ angĩkorwo ena ihĩtia hena haki atwarwo igoti-inĩ nĩgetha ahingũrĩrwo mahĩtia make. Aikari amwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ morĩtie thirikari kũrũgamia ciĩko cia kũnyita anake mĩgwate. Tafadhali Ruto, rudishia mtoto yetu. Askari ni watoto yako, rudishia sisi. Imekula sisi sana, ndio hiyo. Tafadhali angalia watoto yetu, imemaliza watoto yetu. Tafadhali, imelia sana sisi wazazi. Na abductions ambazo zimekuwa zikihappen hapa Mathare kwa hii nchi yetu ya Kenya, tuko hapa kukashifu na kudemand Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya 26 nĩ makinyire gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri Roselyn Njogu ongereire kuga no matanyĩte angĩ 26 gũkinya mũthenya wa rũciũ. Akenya acio marahũndũka kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩa mĩkana kĩrĩa kĩrutĩirwo athami a mabũrũri mangĩ mathenge bũrũri-inĩ ũcio wa Afrika ya mũhuro. Na Njogu ongereire kuga makĩria ma Akenya 100 mahetwo mwĩgito wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Pretoria, na thirikari nyingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ irĩkĩtie gũthamia raia ao cigĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mũingĩ wa kũrĩa Afrika ya mũhuro. We received at the Jomo Kenyatta International Airport 26 Kenyans coming from South Africa. We evacuated the first group of 26 Kenyans who are fleeing the xenophobic or Afrophobic attacks that we have recently seen in the media. That number of 26 is just the first batch of the waves of Kenyans that we are working to evacuate. We are expecting 63, a group of 63 Kenyans to arrive a little bit later tonight and another group to arrive tomorrow. So far, since we issued a call to the Kenyan diaspora living in South Africa who would like to be evacuated or who are facing or who feel that they are currently in danger, since we issued a call for them to register, we've had just a little bit over 200 people registering. At our Kenya High Commission now in Pretoria, we have a group of more than 100 Kenyans who are taking shelter at Kenya High Commission in Pretoria, and our team from the Kenya High Commission is extending services to them and has offered sanctuary and shelter. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ Afrika ya mũhuro tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Okengo Matiang'i nĩ ateteire wagĩrĩru wake wa kũrirũkia bendera ya gĩturwa kĩa president rungu rwa ciama iria ciũmbĩte mũng'ethanĩro. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia kĩama kĩu mwena wa Kutus kũrĩa Kĩrĩnyaga, Matiang'i oigĩte wathani wake ndũgakorwo na ũkunyanĩri kũrĩ athiriti ake. O ningĩ nĩeranĩire mĩtaratara ya kũriũkia ngumo ya kĩama kĩu nĩguo gĩkaiyũkia iturwa nyingĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Johnson Mũrĩithi atinda kũrĩa Kutus na ahurũka na riboti ĩno. Nataka kuwauliza, nani kati ya wale wote hawako kwa hii kinyang'anio ambaye wako na uwezo wa kupeleka Wakenya wote mbele kutoka pahali tuko? Ni nani? Ni Fred Okengo Matiang'i. Nĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ marĩa makorirwo makĩvũrĩra ndebe mũnini wa kĩama gĩkĩ nĩwe Fred Matiang'i, gũkũ makiuga arĩ na ũigĩrĩrĩku na ũmenyo mũnene na nĩwagĩrĩire gũkorwo akĩrĩrũkia bendera ya mũng'ethanĩro gũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri. Fred Matiang'i, rais wetu wa sita, anaungwa mkono na wamama kutoka chama zote. Kwa hivyo kiongozi wa wamama ambaye anasimamia wamama chama ya PNU amefika hapa asalimie watu, na ningetaka kuwajulisha kwamba sisi kama jamii ya Maa na wengine wote wa Rift Valley na Northeastern na kila mahali tumesema ni Jubilee na tumesema rais wetu ni Matiang'i. Mtakuwa na sisi ama mtakuwa na sisi? Mtakuwa na sisi ama mtakuwa na sisi? Akiaria ari mwena wa Kutus bendera ya kuvingura ofisi ya kiama kia Jubilee ni akorirwo akiuga wathani wake ũtĩkorwo na ũkunyanĩri. Watu wengi walikuwa wanatoroka, wengine wanaenda hivi, hata wengine Uhuru Kenyatta amelea akawasaidia wakapata nyadhifa wakakuwa wakubwa. Wakati ulifika hata walitoroka Uhuru mwenyewe. Huku akiuga nĩ egũkorwo akĩriũkia ngumo ya kĩama gĩkĩ nĩ akorirwo agĩũkĩrĩra ũtongoria wa William Ruto, gũkũ akiuga nĩ ũirwo nĩ ungumania na njĩra nene. Sisi tunataka kurudi serikali kwa sababu wakati tulikuwa kwa serikali, wananchi nyinyi mlijionea mipango ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya Linda Mama, kusaidia wakina mama. Mnakumbuka Linda Mama? Linda Mama iko siku hizi. Tuliweka mpango mzuri sana, mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapeleka shule mapesa kwa shule, capitation, watoto wetu wanasoma vizuri. Mambo kama haya ambayo tunaona hapa, eti serikali inakubalia kuagizwa kwa mchele na wakulima wako na mchele hapa Mwea, hapa Kirinyaga. Mambo kama haya, ufisadi na viongozi kujifikiria wao wenyewe vile watajitajirisha na vile watajirika kupitia kwa kazi wanafanya ya umma. Hakuna haja ya kuwadanganya hapa watu wakuja hapa kubeba beba mabibilia, mnatujua ama namna gani? Atongoria a kĩama kĩa Jubilee mekũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti ya Kirinyaga James Mũrĩithi Kang'ara na ũrĩa akorirwo akĩhũrĩra ndebe na njĩra nene Fred Matiang'i. Uhuru, President Uhuru, yeye ndio ametutuma hapa, President Uhuru, na akaambia Dr. Matiang'i the sixth president akuja afungue ofisi gani? Matiang'i oyo mukuona twaheirwo ni hawa. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kutus kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tuthiĩ kũrĩa Gatũndũ tũmũrĩke ndeto ya kĩeha kũrĩa gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro Kĩambu thutha wa mũtumia ũmwe kũhahamwo kĩmwĩrĩ nginyagia arakua. Teresia Nyokabu wa ũkũrũ wa mĩaka 34 na ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe atũngirwo Ngereyo ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa Kiumia. Andũ a nyũmba yake moigĩte mwĩrĩ wa Nyokabi wakorirwo ũtiganĩirio ũtarĩ nguo nduka-inĩ taũni-inĩ ya Gatũndũ. Borithi mwena ũcio nĩmambĩkĩte ũtuĩria wa Ngereyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Moswero wa Mwangi aratumenyithia. Itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri Gatũndũ ya mũhuro tũrakora nyũmba ya Teresia Nyokabi wa ũkũrũ wa mĩaka 34 ĩiyũirwo nĩ maithori thutha wake kũũragwo na njĩra ya magigi na kũnyitwo kĩa hinya nginyagia arakua mũthĩ wa Kiumia taũni-inĩ ya Gatũndũ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũmahete ũritũ mũnene wa meciria. Arĩa mareka ũguo ingiuga Ngai amoime thayũ harĩa marĩ, mage thayũ na mage thayũ, matikage thayũ harĩa marĩ. Nyokabi niĩ harĩa ndamũkorire ndamũrora ndakorire anyitĩtwo na thutha, that is sodomy. Niĩ ndamakire mũno na ngĩ address andũ arĩa marĩ hau ngĩmoria Gatũndũ nĩ matũkinyĩte hau. Nyokabi ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe ararutaga wĩra wa cibarũa taũni-inĩ ya Gatũndũ na gũcoka mũciĩ kwao hwaĩ-inĩ, ĩndĩ akĩaga gũcoka na mũciĩ Juma hwaĩ-inĩ. Mũbango ũrĩa Ngai atigire tondũ rĩu mwana ũcio nĩ eroreirwo, andũ acio nĩ mekire wega mũno gũtiga mwana ũcio ũguo mamũtigire tondũ nĩ tũramenyire ũrĩa arũme marenda, tondũ nĩ tũrakĩonire wĩra ũrĩa makĩrutĩte magacoka makamũtiga oro ũguo. Na ndaiga to ũcio, he mwanake wendagia thubu arutĩirwo wĩra ona ndiũĩ kana kĩhoto gĩake nĩ kĩonekanire, nake agĩcoka agĩkirĩrwo oro ũguo. Andũ a nyũmba na arata magĩkũmithia ciĩko ici cia magigi iria maugĩte cimamakĩtie na kũmaconora gũtũngio mwendwa wao, makiuga arakuire gĩkuũ kĩa ruo rĩu makĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. No njuge mahĩtũke makinyũkĩrio ikinya tondũ niĩ nĩ ndurĩtwo nĩ ũhoro ũcio tondũ mwana ũcio wakwa atũrĩte athiĩte wĩra kambi na aracokire rĩu ndĩracokire gwĩtĩrwo kĩimba. Kĩu nĩ gĩconoko gĩtheri tondũ rĩrĩa mũkũnyita mũndũ kĩa hinya mũgacoka mũkamũruta nguo, kila mũndũ aroka akona mwana nĩ arona na kĩrĩa ekuona rĩngĩ nĩ andũ anini andũ a rika rĩakwa, nĩ gĩconoko kĩmwe kĩnene mũno. Mwenene wake OCPD wa Gatũndũ ya mũhuro Jane Makena augĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na oho magĩetagĩrĩra ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũtabanio, akiuga nĩ megũtigĩrĩra kĩhoto kĩa Nyokabi nĩkĩonekana. Nafuatilia hilo jambo kwa umakini sana. Uchunguzi unaendelea, tutawajulisha matokeo ikitokezea ya postmortem, tutawaelezea nini imetokezea. Kwa saa hii hatuwezi sema nini imefanyika sababu uchunguzi unaendelea. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mũkindũri Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa ĩgũtũmbĩra mũthingi wa ndereti itũ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na thirikari nĩ yambĩkĩte meharĩrĩria ma gũthagania kĩgomano gĩa thĩ yothe kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Kĩgomano kĩu gĩkarehe hamwe maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa makamũrĩka ikĩro cia mĩrimũ, njĩra cia kĩrĩu cia ũrigitani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni Mũriũki oigĩte mweke ũcio nĩ wambatĩrĩtie Kenya ngathĩ-inĩ ya kĩmabũrũri maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Eric Gĩthũi wa Wairimu aratumenyithia. Bũrũri wa Kenya ũtanyĩtwo gũgatabania kĩgomano gĩkĩ kĩa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ arĩa makauma ituri itiganĩte thĩ ng'ima. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni nĩ atarĩirie wĩharĩrĩria wa Kenya gũgatabania kĩgomano gĩkĩ. This landmark conference will spotlight critical areas shaping our health future, from strengthening primary health care and community systems to tackling climate change, WASH, pandemic preparedness, health financing, and digital innovation. Augite nĩ gĩgakorwo na umithio nĩ amu arĩa magakorwo kuo nĩ makarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria kũgitĩra mũingĩ kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte, rĩrĩ mabũrũri maingĩ makoretwo mang'etheirwo nĩ ũhotekeku wa gũtumũka kwa mĩrimũ ĩtiganĩte. KEFIC 2026 will bring together policymakers, researchers, health professionals, partners, and communities to share knowledge, showcase innovations, and drive solutions that guarantee health security and advance universal health coverage. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũtabanio o rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ rwahũrirwo njeki mwaka mũthiru nĩ thirikari thutha wa kũhingũrwo gwa thukuru wa gũthomera maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. From the COVID-19 pandemic to the Ebola outbreaks in neighboring countries have taught us hard lessons. We must have strong institutions capable of acting swiftly and decisively to protect the health of our people. And this is why the National Public Health Institutes are so vital. No kũrĩ o ũguo, maabithaa a rũhonge rũrũ makoretwo magĩthingata thirikari kuongerera namba yao nĩguo magomanie wega wĩra wa kũgitĩra mũingĩ. Consider recruiting more PHOs, because we have had PHOs who have retired and have not been replaced. We have had PHOs who have also stagnated in one job group. Others have gone for 10 years. We want to urge you, please, do the honorable thing, invest more, recruit more PHOs. Handũ-inĩ ha Inoro FM, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Right, ndeto ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ĩgiĩ ũrĩa thirikari ya Kenya ĩreharĩrĩria gũthagania kĩgomano kĩu, ĩndĩ wa bata mũno nĩ kũmũrĩka ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, amu ũngĩona Kenya yamũrĩtwo gũtabania mũcemanio wa mũthemba ta ũcio nĩ kuga atĩ ĩna ikĩro njega cia ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ kwenda kũigua maũndũ megiĩ SHA, ũnjĩre ĩramũtwarithia atĩa, ũhoro wĩgiĩ universal health care ũrĩa ũhana, maũndũ ma mũthemba ta ũcio kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ya 22989, ũnjĩre kana hihi nĩ ũrona Kenya kana ĩna kiro njiganu cia gũkorwo ĩkĩhokerwo kĩgomano kĩa mũthemba ta ũcio, oro rĩrĩ kwĩna hihi moritũ maingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ marĩa makĩgũmĩire Akenya makĩria ma mirioni 55. Ĩndĩ mbere ndaya twambe tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ tũmenye marĩa matinda kuo thĩinĩ wa tabarĩra ya ndeto kĩmũrutio, tũgĩcokereria tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio, tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Aikari a kaunti ya Narok nĩ morĩtio metĩkagĩre kwĩyumĩria na gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ nene wa Narok gũthiĩ gũthimwo mĩrimũ ta ya cukari hamwe na mũrimũ wa kũhaicia thakame, kuona mĩrimũ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehera Kenya mathĩna ma ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ ta higo, na nĩ mĩario ĩrĩa yarĩtio nĩ Irene Isenya ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma higo thibitarĩ-inĩ nene wa Narok. Our normal random blood sugar ama kiwango cha damu kenye mtu mwenye hana ugonjwa ya sukari inafaa kuwa 3.8 to 6.1. Utakuja pale hospitali, tutachukua damu yako kidogo kwa kidole na tutaweza kujua kama uko na ugonjwa wa sukari ama huna. Na inaharibu organ tunaita pancreas. Utajua tu kama unapimwa, si ndio? Kama upimagwi utajua siku ile itatokea. Sawa sawa. Kitu itakushtua. Handũ-inĩ ha Inooro kĩmũrutio kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe, mũingĩ matũra-inĩ ũthiĩte na mbere na gũtarĩrio ũrĩa ũgakorwo ũgĩthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩku nĩgetha matigathiĩ na mbere na kũbinyĩrĩrĩka. Nĩ kũrĩ ao meitĩ-inĩ currently na no marenda itĩ ingĩ, na no tũrona ũrĩa mũndũ areka, no rĩu rĩ ihinda rĩa wĩra wa mũndũ nĩguo ũriuga na ciĩko cia mũndũ nĩ iriuga, tondũ uma na kĩhoto nĩ atĩ njũgũma njega yuma ikũrĩro. Arĩa marĩ mwena wa Kĩrũgũya nĩ maugĩte nĩ monete ũtongoria na no mahote gũkorwo magĩthurĩra atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩku. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũhote gũthikĩria siasa ya mũndũ o wothe ũrarũgama arĩ na njĩra ya kĩhoto, na mũndũ ũrarũmĩrĩra thayũ, na mũndũ ũrahota gũthikĩrĩria arĩa mamumĩte thutha, magĩe na ũgĩ na magĩe na ũmenyo, tũtigatũre tũbenagua. Votera ndeto kĩmũrutio kuma Kĩrũgũya kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County, twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Akenya na mũno makĩria ene ngari no mathiĩte na mbere na kũruta thirikari mahĩtia nĩ kũmongerera magoti, makĩregana na watho wa NTSA wa kwenda ngari cia andũ kĩũmbe ciĩkagwo inspection. Ngari ya mũndũ kĩũmbe nĩ ĩkoragwo ĩmaintainĩtwo wega. Ũngĩrora ngari nyingĩ, ona andũ aingĩ mahũthagĩra ngari icio matikoragwo magĩthũkũma nacio. Kĩoguo gũcoka gũthiĩ kuongerera mbeca cia gũthiĩ gwĩka inspection nĩ kuongerera thogora wa mũtũrĩre, tondũ ngari ĩno nĩ ĩranyua maguta, maguta nĩ twĩkagĩra, nĩ tũrĩhaga igoti. Makiuga angĩkorwo watho ũyũ nĩ ũgũkinyanĩrio, ona nĩ ũkuongerera ungumania thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Mimi naitwa Douglas Mwenda Lukaria, na hiyo mambo ya inspection tunakataa kabisa ya private vehicles, kwa sababu tunajua hapo kutakuwa na corruption. Ni pesa wanakuja kuchukua kwa wananchi. Turoria thirikari ĩtwehererie magoti mau ma ngari nini. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩa. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Ndĩtagwo mwarimũ Rose Wairimu Gĩtaũ. Nĩ ngoretwo thĩinĩ wa cukuru wa Gakambura mĩaka mĩingĩ, na rĩrĩa ndokire cukuru ũyũ warĩ na cukuru ũtarĩ mwega ona hanini. Through head teacher witũ na BOM nĩ twaikarire thĩ tũkĩ request mheshimiwa witũ Bwana Edwin Mugo agerie gũtũteithĩrĩria gũtũthondekera cukuru ũyũ nĩgetha ciana cikare kũndũ kwega. Nĩ ũmwe wa arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakambura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, magĩtarĩria ũrĩa ũrarĩ mũru no rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũthondekwo nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo akĩhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Bwana Mugo nĩ okire na nĩ aheanire mbeca na gũka gwĩthondekwo cukuru. Rĩu ciana ici cikaraga wega, cigathomera kũndũ kwega. In fact, ona aciari makoretwo magĩtwĩra cukuru ũyũ hana private. Ũyũ no ũmwe wa thukuru 50 iria irĩkĩtie kũheo ũthiũ mwerũ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgathĩrĩrio nĩ aciari makiuga korwo nĩo maretagio mbeca matingĩona. Twanjĩtagwo Lydia Njeri, niĩ ndĩ mũciari gũkũ cukuru ũyũ wa Gakambura. Rĩu nĩ twĩharĩrĩirie na nĩ tũnyitanĩire nao, gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ arutani aciari arĩa angĩ makĩoya mathĩgĩ. Cukuru ũyũ witũ tũkoragwo na thayũ na nĩ twanyitanĩire na arutani na nĩ twehĩtire tũkiuga tũrĩ tũnyitanagĩra nao nĩgetha ciana citũ cione wagĩrĩru na ithome na ihĩtũke. Ndeto Kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Right, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ harĩ tarĩki 30 nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri ũtũrĩ wa gatandatũ mwaka wa 2026, na mathaa makwa ngona matikaire wega tũrike na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũtaũku. Na mũthĩ tũrakĩmũrĩka ndeto ĩyo ĩkonainie na kĩgomano kĩu gĩtanyĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ gĩa thĩ yothe kĩgiĩ kũmũrĩka ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, na oho ningĩ gũthiĩ ngĩcira njĩra itiganĩte cia kũrigita mĩrimũ na njĩra ya kĩrĩu, kũmũrĩka mĩrimũ ngũrani ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte ta kũrĩa mwena wa Congo kwĩna mũrimũ wa Ebola gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte thĩ yothe handũ ya rũma. Na tũkĩmũrĩkaga ciĩgiĩ wĩharĩrĩria wa kĩgomano kĩu, no nginya tũrore hihi ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ ihana atĩa. Kwĩna kana kwĩna mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa kandi ya thirikari ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA ĩratwarithia Akenya atĩa harĩ ũndũ thirikari cia mabũrũri mangĩ hihi cingĩthoma kumana na ũrĩa thirikari ya Kenya ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere na ĩkarũgamĩrĩra mũbango wa SHA, harĩ na ũndũ tũngĩthoma kana mangĩthoma hĩndĩ ya kĩgomano kĩu mweri-inĩ wa 9, kana hihi mũbango ũcio wa SHA ũkĩrĩ na moritũ matiganĩte marĩa Akenya maragĩtetia. Ningĩ no tũkũng'etia ciĩgiĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ othe ũrĩa ũgĩtagwo wa Universal Health Care nĩguo wa UHC, no tũrore hihi naguo hana atĩa, wĩna bata ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri, wĩna mageca marĩkũ, Akenya marawĩigua ũkĩmatwarithia atĩa, na hihi mũndũ agĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ aramũkĩra ũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rungu rwa mũbango wa SHA ndanaigua president akiuga maita maingĩ atĩ thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 1 na level 2 na level 3 I think ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ icio ndũbatiĩ kũrĩhio ciringi oro na ĩmwe angĩkorwo nĩ wĩyandĩkithĩtie thĩinĩ wa mũbango wa SHA. Nĩ njiguaga president akiuga ũguo, ona gũtuĩka Akenya arĩa mathiaga kũmatha motungata ndĩ ũmwe wao. Thĩinĩ wa thibitarĩ citũ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũgĩkoraga atĩ hihi nĩ ũragĩtio ciringi 200 cia kwĩyandĩkithia kana cia kandi, na ũgakĩona hihi uge wa president ndũkoragwo ũgĩkinyanĩrio thĩinĩ wa thibitarĩ citũ gũkũ bũrũri-inĩ. Thibitarĩ cia dispensary level 1, level 2, iria cigĩtagwo health centers, oro ũndũ ũmwe na sub county hospitals. Alright, nyambe nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo, marĩ hamwe na rĩgĩtarĩ tũhete gĩtĩo mũno, nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ndagĩtarĩ Susan Kagucia, nĩgetha nake atũtarĩrie ũhoro ũkonainie na UHC, Universal Health Care, ĩhana atĩa Kenya ĩkĩharĩrĩria gũthangania kĩgomano gĩa thĩ yothe rĩ. Ũhoro wĩgiĩ UHC ũhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? A Kenya nĩ maiganĩire? Hena bata na mũbango ũcio? Hihi mageca marĩa marĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio mangĩrũngwo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? In the meantime, ndikwamba gũthoma ndũmĩrĩri ona ĩmwe nĩ tondũ ũrĩa mathaa maikarĩte ũmũthĩ. Ngwamba gũthoma kana tũkwamba kũnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Susan marĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Sami Theuri Mbogo. Wona marĩkia, nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri yaku, ũnjĩre we ũrona ũhoro wĩgiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ ũkinyĩte ha. Thĩ yothe ĩgĩcemania gũkũ Kenya mweri-inĩ wa 10 rĩ, ĩrĩ na kaũndũ ĩngĩthoma kegiĩ mũbango wa SHA na ningĩ mũbango wa UHC? In the meantime, karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Theuri Mbogo mũrĩ hamwe na ndagĩtarĩ Susan Kagucia. Thengiũ mũno. No tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, tukĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩna mũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ũmũthĩ, na no nyende akĩtambũrũkie agĩcoke agĩtwĩre hihi bata wa UHC nĩ ũrĩkũ harĩ ũgima mwega wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Susan Wakagucia, mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩa Jomo Kenyatta University. Na kwĩna conference nene mũno ĩgũkorwo ĩkĩhanĩka mweri-inĩ wa 10 ya public health, na ĩgũkorwo ĩkĩrongoreria mũno maũndũ ma universal health coverage. Na universal health coverage nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũno, kĩrĩa twĩtaga national priority kũrĩ thirikari na o mũndũ o wothe wa Kenya, na nĩ tondũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe ũiganania, nĩyo twĩtaga equity, ĩkarehe gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo magũmĩire andũ a Kenya nĩ ũndũ wa mĩrimũ, nĩcio financial hardship. Na nĩkĩo gũkoragwo nginya tũkĩrora maũndũ ma quality kana wĩra ũrĩa ũraheo kana health ũrĩa ũraheo kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, kana nĩ ya nĩ ikinyanĩirie ikĩro, nĩyo twĩtaga quality of care. Na Na ta bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩkinyũkia makinya harĩ gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na kana mũingĩ nĩ ũrakorwo ũkĩamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire? Njuge thirikari nĩ ĩrorete mũno maũndũ ma universal health coverage nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩnyihia maũndũ ma out of pocket, kana mũndũ kwĩrĩhĩra kuma mũhuko-inĩ wake, na nĩguo nĩgetha rĩu o mũndũ athiĩ thibitarĩ agakorwo akĩgaramĩrwo nĩ thirikari. Na ona ningĩ gũgĩkorwo tũkĩnyihanyihia inequities, kana nĩmo kũhota kũiganania o mũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ, atĩ ũngĩkorwo ũrwarĩte na maũndũ ma financing nĩ makĩroretwo, kana ũrĩa ũgima wa mwĩrĩ ũgũthaitĩrwo kĩmũhuko, gakorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno makĩria. Thengiũ mũno. Na hihi andũ arĩa tũngĩkiuga nĩ makĩhinyĩrĩrĩkĩte makĩria kuma arĩa makĩrĩ matũra-inĩ ma icagi-inĩ, andũ arĩa akũrũ, ciana na andũ arĩa makĩrĩ na mawathe matiganĩte, nĩ makoragwo makĩamũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa UHC? Andũ arĩa makoragwo marĩ icagi-inĩ na arĩa makoragwo marĩ mataũni-inĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo matarĩ na disparities, kana nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna ũiganania, ndĩwĩte ũguo, tũkorwo tũkĩ break kana tũkĩeheria maũndũ ma geographical distance, tũgakorwo maũndũ ma income, akorwo mũndũ ndakorwo na mũcara mũnene, tũgakorwo tũkĩrora maũndũ ma disability, tugakorwo tukirora muno women and children, especially pregnant women and children. All those icio ciothe ikoragwo disparities iria ikoragwo igĩtũma universal health coverage ndĩgakinyanĩre. Na arĩa makoragwo kũrĩa icagi-inĩ nĩ makoragwo makĩ travel handũ haraihu nĩgetha makorwo magĩthiĩ thibitarĩ, nĩyo twĩtaga travel time, na magakorwo kwĩna nginya thibitarĩ nini kana facilities igakorwo itirĩ nyingĩ, na igakorwo makĩbatara Mũndũ angĩkorwo akĩribaywo kwĩ referral hospitals ta Kenyatta, nĩ egũkorwo akĩbatara gũgĩ travel kuma kũraihu nĩgetha oke athaitĩrwo. Oho ngauga nĩ ũndũ wa low income ĩrĩa ĩkoragwo na andũ aingĩ, especially in the informal settlement ta Kĩbĩra kana ona ma, ona, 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 ona icagi-inĩ, nĩ wonaga kwĩna andũ makĩ out of pocket. Hĩndĩ ĩrĩa His Excellency Mwai wa Kibaki arĩ kuo, nĩ arutĩte kĩndũ twetaga free medical services at the lower levels, ta the health center, na rĩu nĩ gũgĩkoretwo na target ĩyo nĩgetha thirikari ĩkaheana subsidies kana andũ arĩa akũrũ makahota gũthiĩ thibitarĩ magathaitĩrwo matakũrĩha. Na hihi ũrigiti ũyũ mũgacĩrithie nĩ ũkoretwo ũgĩkinyĩra andũ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ? Na tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩrĩkagĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ ũnyihu wa aruti wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ arĩa nĩ marĩgĩtarĩ, arigitani na aruti wĩra angĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ akorwo akĩamũkĩra ũrigiti? Bataru wa health care services iria iraheanwo kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, nĩ gũkoretwo na tũkinyũkĩtie ikinya rĩa some gains, na tũgakorwo noho tũkũrĩ ona andũ nĩ marathiĩ rĩu, especially atumia arĩa aritũ magakorwo magĩthiĩ mũno kũherwo ciana thibitarĩ. At least 90%, approximately 90% magĩaga ciana kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, na koguo ĩyo ĩgakorwo ĩgĩtũteithia mũno nĩgetha tũka reduce kana tũkacokia na thĩ atumia arĩa makuaga makĩgĩa ciana, no na kwana mwana gũkorwo agĩkua agĩciarwo. Na ningĩ oho tũrĩ ona quality gaps, nĩ kũrĩ na tũ gaps twĩho ta gũkorwo tũtarĩ na aruti a wĩra aingĩ arĩa mararuta mathibitarĩ-inĩ, ũgakorwo twĩna facilities itarĩ nyingĩ wega biũ. Ta rĩu ũngĩetha ICU, no ũthiĩ ũgakora ta region ĩmwe ndĩrĩ na ICU nyingĩ, ũguo angĩkorwo hena andũ aingĩ marabatara services cia ICU, matigũkorwo magĩciona. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Susan Mambo wa Kagucia tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kĩgomano kĩa Public Health International Conference kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩhanĩka mweri-inĩ wa 10, na makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrigitani thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa, na makĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kana ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mwaro studio, ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio, thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Sami Theuri Mbogo mũrĩ hamwe na ndagĩtarĩ Susan Kagucia. Nĩ acira wega ũhoro wĩgiĩ gũkĩmũrĩka na kũrora ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ harĩa ikinyĩte, tũgĩkĩharĩrĩria gũkorwo tũgĩthagania kĩgomano kĩu gĩa kĩmabũrũri. Haya, nyambe nyingĩre harĩa ha SMS njigua ũrĩa mũranjĩra. Nĩ wega Kenya gũkorwo ĩ kĩgomano-inĩ kĩu kĩa ũgima wa mwĩrĩ, na magwete SHA ta thĩna ũmwe. Aya, Ng'ang'a wa Njoroge, Kenya ndĩrĩ na ũhoti wa universal health care angĩkorwo gũtirĩ ũrigitani mũkinyanĩru wa ũthondekani kuma thibitarĩ-inĩ, tũthibitarĩ-inĩ tũtũ tũnini gũthiĩ icio nene. Rĩ hau hatirĩ hau ti gũkũ. Nĩ Njenga wa Buana kuma Kĩambarari. Alright, hai Kenya gũcagũrwo nĩ gũkorwo na kĩgomano ta ti ũru, ona gũtuĩka Kenya thibitarĩ itikoragwo na ndawa. Nĩ mwanĩki wa mũtũri kuma Ndibe kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. John Muthoga kuma Kĩamaitheri Gĩthumu, SHA ndĩrutaga wĩra wega na mathibitarĩ gũtikoragwo na ndawa. Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ wega Kenya ngwĩciria ndatho SHA ĩno ndigũthomete. Wĩ mwega, Kenya ndĩngĩhota angĩkorwo SHA yahanire ta ĩrĩhorera ĩrahoerera rĩ, ndĩkuona Kenya atĩ ĩngĩhota. We Steve Theuri, wandĩkĩte atĩa? Ndĩrageria gũthoma message yaku, ndiranyita ũrĩa ĩroiga. Hai he Maura Manchester wa Mountain View, ni hakwa ndikuona ona hanini Kenya bado. Hai Noro David kuma Mũcaragwe Ũthaya, SHA nĩ njega no mathirĩ ma thibitarĩ marĩhwo. SHA ĩna mathirĩ maingĩ mũno ma thibitarĩ. John Muthoga, nĩ nguonete yaku. Nĩ gatirango ka wa njohi, thibitarĩ cia Kenya gĩkĩro kĩa igũrũ, thibitarĩ cia Kenya gĩkĩro kĩa igũrũ gũkĩra Tanzania, thĩna nĩ ungumania ta wa SHA. Alright, Njoroge, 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 nĩ nguonete yaku. Thome ĩno ya Peter Rood from Kanairo, why not na soon okay. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wa nĩ wa bata mũno kũrĩ mũndũ o wothe. Kĩgomano gĩtirĩ na bata angĩkorwo akenya amwe mathiraga nĩ kwaga ũteithio. Mũthoi Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Anyway, alright, ndaigua woni waku. Haya, rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ ũrĩa Wacuka wa Kĩarie, nake arĩ hamwe na anyiti itemi na akenya matiganĩte mwena ũcio, nao matũmenyithie ũhoro wĩgiĩ kandi ya SHA ĩramatwarithia mwena ũcio atĩa rĩrĩ tũrakĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩu gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa gĩkarehe mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ gũkũ mweri-inĩ wa kenda. SHA Kajiado ĩramũtwarithia atĩa? Wacuka, karibu sana. Ng'ang'a wa Njoroge, ngakwamũkĩra na njĩra igwete ndĩ gũkũ Embulbul, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na hatarĩ kũrĩa marĩgu tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ. Ngũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ na nĩmegũkorwo magĩikia mũhwa wao ũkĩegemainie na ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwĩhoe mwĩmenyithanie na mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Njĩtagwo John Wachira Kĩoi. Njĩtagwo Susan Mwangi, mũikari wa Ololua Ward. Na tũkĩanjĩrĩria, hihi we nĩ wĩyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA? Nĩ ndarĩnjĩstire o rĩrĩa yaumire o ũguo, na kũringana na niĩ rĩ, SHA nĩ ĩrateithia. Ũkĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA, hihi harĩ na mĩhĩnga o yothe watũnganire nayo? Kũrĩcha gũtikoragwo na ũritũ kĩrĩa kĩho tondũ akĩrĩ mbeca ndagĩka ĩno kuoya mbia nĩ moyaga, no ũhoro wĩgiĩ gũteithia, ũhoro wĩgiĩ ũtungata wao wa narua kana gũteithia mũndũ rĩ, hau hatirĩ. Kĩambĩrĩria rĩ, ndiarĩ na hinya, no nĩ ĩrakinyire handũ ĩrambia gũkorwo nĩ ĩrathumbũra. Nĩ ĩrathumbũraga mũno, no thaa ici rĩ, kũringana na ũrĩa njiguĩte rĩ, ndĩrathumbũra thaa ici ĩ sawa. Tukirora thĩinĩ wa motungata ma ũrigiti, mũndũ nĩ akoragwo akĩrika mũhuko-inĩ makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ agĩkorwo akĩgũra ndawa kana hihi akĩmathia motungata ma ũrigiti. Kuma wĩyandĩkithie mũtaratara-inĩ wa SHA rĩ, ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra mbeca ũkĩmathia motungata ma ũrigiti nĩ ũkunderete? Ũhoro wa SHA ndingiuga kwa kana we no ũndũ yandeithie tondũ kĩrĩa gĩekire atĩ ndawa ndarorwo kũgũrũ tondũ ndiakiunĩkĩte ndarirwo ngome mũciĩ. Ndakoma mũciĩ kĩrĩa manjĩrire tũnyuage thubu, thubu ithuĩ tondũ ndĩrakĩgũrĩra koguo gũtirĩ ndawa maheire. Kĩrĩa gĩekire atĩ ndawa nderirwo thiĩ ngagũre. Mahinda marĩa mangĩ ndatuĩkĩte njoke nĩgetha ngĩrorwo mbica ndore kana hihi kũgũrũ nĩ kwagĩrĩte. Macokire kũnjĩra hatirĩ bata wa kũhũrwo mbica njikare ũguo, wakorwo nĩ ndĩrathiĩ na magũrũ makwa nĩ wega. Koguo ũhoro wa SHA ndingiuga ũndũ niĩ ingiuga atĩ ũndũ ĩndeithĩtie. Hihi nĩ ũkoretwo ũgĩcemania na gwĩkururia hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwamũkĩra motungata ma ũrigiti rungu rwa mũtaratara wa SHA? Kũringana na niĩ rĩ, aca. No niĩ nyonaga nĩ kũringana na mũndũ athiĩ harĩa ũrĩa egũthiĩ kwĩyaria, tondũ already SHA nĩ twakĩrĩhĩte rĩ, no na rĩu yakwa niĩ yathire ya ũcio mũrwaru yathire hĩtũkĩte through. Nĩ moritũ marĩkũ hihi ũtũnganĩte namo ihinda-inĩ rĩrĩ megemainie na mũtaratara wa SHA? Kuoya mbia nĩ moyaga, no ũhoro wĩgiĩ gũteithia, ũhoro wĩgiĩ ũtungata wao wa narua kana gũteithia mũndũ rĩ, hau hatirĩ. Hihi ũngĩra SHA ma improve kĩ? Kĩrĩa ingĩenda mũno rĩ, SHA rĩ, nĩ wona wathiĩ tondũ ti arĩ mũrutĩte mbeca, wathiĩ kũrĩa thibitarĩ rĩ, reke ũkore ndawa. Tiga gũthiĩ atĩ wathiĩ gũcaria ũhonio ũcoke ningĩ wandĩkĩrwo karatathi kangĩ ũkagũre ndawa chemistry, koguo hatirĩ gũteithia ĩrateithia. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ matingĩhota gũthiĩ kũu ũhoro wa SHA, matingĩhota gũthiĩ thibitarĩ, mathiaga chemistry mũndũ agathiĩ gwĩka atĩa, nĩkĩo ũrona andũ no marathiĩ na mbere na gũkua. Na tukĩrĩkĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda hihi makorwo makĩrongorerio kana mangĩkorwo magĩkĩongererwo rungu rwa mũtaratara wa ũrigitani wa SHA? Ndĩrenda SHA kwĩna arĩa mararĩha 10,000 mwaka, kwĩna arĩa mararĩha 7,000 mwaka, nginya nĩ ũrona kwĩna arĩa mararĩha 40 something mwaka. Nĩ mekwenda mamenye ũrĩa megwĩka. Ta rĩu na kwĩna arĩa mararĩha 3,600 ĩkinye 6,000 mũico, ĩhane ta NHIF ũrĩa yekaga. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ng'ang'a wa Njoroge, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thank you, nĩ ngatho mũno Wacuka wa Kĩarie. Ngũiywo ndagĩka ĩmwe tu ya Reverend, njoe thimũ oro ĩmwe tu kana igĩrĩ. Ũcio niĩ kũhana atĩa mũnene? Ehe. Kana atia mundu witũ? Ndiĩ na ũru woni waku na ihenya. Thengio thengio getoke inde gũkũ mwena wa Mairũ 6 Bahati na Kuru County. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mũndũ wa Njoroge rĩ. Ehe. SHA wa mbere nĩ ĩgwĩte. Ũkĩringithania na mũtambo ũrĩa warĩ ho wa NHIF, thaa ici ũguo andũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũrĩra. Koguo korwo nĩ niĩ ingĩũrio rĩ, mataneciria kũrehe kĩgomano kĩu marenda kũrehe bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ mambe marũnge mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩteithia mũkenya wa kawaida mũtambo-inĩ ũcio wa SHA. Mau nomo mawoni makwa mũndũ wa Njoroge. Thank you. Tũgũtirĩhĩra hau. Mũndũ ũgwĩtwo Kei arũgamĩrĩre angĩ aingĩ arĩa megũkĩte na arĩa mekwendaga kũhũra thimũ. Ngatho ngatho mũno kũrĩ arĩa othe manyita itemi harĩ kũharĩria tabarĩra ya ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Wacuka wa Kĩari arĩ kũrĩa mwena wa Kajiado, Sami Theuri Mbogo arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na Eric Gĩthui wa Wairimũ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia mwena wa Nanyuki. Asanteni sana nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ngatho ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mũikari wa kũrĩa Karau, twĩna gĩathĩ nawe mũthenya wa gatano. Nĩ tũnyitĩte ũgeni Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo, magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarũa woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition, nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ, nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Ol Kalou na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Ol Kalou. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Ol Kalou Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio, atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Ol Kalou. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Ol Kalou constituency, magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Ol Kalou mũtongoria arorwo na maũndũ